Kimerera ugitwamukira o hariori 99.4 FM Mutabo kimenyithio ni Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sosi jagana ya mwanya muno na cama wayo ndungiurigithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega. Egeria Zesta Sauce umuthi. Zesta Sauce kuma True Foods. Hokaga uguo tugicanjamuka mitambo-ini ya kameme kayuka mwingi.
wacho sheta go shiro waji pirwe borota go mwaki Marira musane chigute keriro kyato atwa agera fira oni de koma kwa babarege fira oni tumia gorwa kibuga mate godi ayo ke muri kamariga maiganona poroni wande wa misiri ke gagaya fira oni ke mare keneria nyamenyire ai waisira eriu magamo negwa waisira eriu magamo aki Thank you so much. Robaroga monoro etago mwaki ate dogeninwo. Rone ruwa watu wajereria tafarira ya gushanjamuka muthenya wa Jumatano ni mweri 26 wa gatano mwaka wa 2021. Good morning. Wakameme ciendete wega thainya na ndagika 23 nioka ni oraire wega na warahuka wega na watwarithio wega ni Gatonyo wa Mbogo mena mzee Kiengei mwenyewe ung'ana yovi babare ya giko leo na ithuĩ nĩtwagĩũka nĩgetha tũcanjamũke nawe kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 7 na makĩria tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwara hũra mũthenya wa mũthĩ agatũiguĩra tha na rĩu nĩ ithuaya mathaa matatũ ma kũigua neca twaranĩrie kũhetũkĩra 20014 twaranĩrie kũhetũkĩra Kameme FM official fan page on Facebook kũrĩa gwĩtagwo Team Shanjamoka karibu wewe gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Good morning na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, ana njĩtagwo Kenjo Original mitambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ ndarĩkia kũlande nĩ ndarĩkia kũlande na ndirĩ njĩraga kwaria gũkũ rĩ ndirĩ njĩraga kwaria gũkũ rĩ ngũragia arĩrĩkia rĩ na nĩ njore microscope ĩno ũgĩkogwo ndĩraĩka tũmagũrũ ta ndĩcara hani na nĩguo waria ũrania ta cara ndĩroragania katũmagũrũ cokera njĩtagwo Baby Top. Kenjo Original kuma mitambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ kũrĩa mũthikĩria kũhana atĩa wewe mwega harĩa ũrĩ niĩ ndĩ mwĩrĩ ta caraca nĩ kũgũtha wega kinya thaa ithano nĩ ũhũmire ma nĩ hũmire reke ngwĩre ma mũkoroko wa microphone nĩ ũraitwo nĩ ma no nĩ ũkĩraire wega niĩ ndikĩrĩ mwega ngarora hamwe ona gwitũ twĩ thayũ ko tarĩ mayũ maya makuga atĩrĩrĩ magũcoka mũkauga mwĩrĩ wĩ sawa ukauga ai Ngai thengio nĩ thengio Ngai thengio nĩ ndokĩra ndĩ sawa ndũngĩaria atĩ rĩu wĩ thengio atĩ wĩkunyate thengio baba ndirenda kũnoga mĩmero ndigateithie mũndũ gũtheka gũtirĩ kĩndũ ta kĩu no nginya waige mĩrigo thĩ ũcokerie Ngai ngatho kwaga ũkagũcanjamũra ũrĩa ũragũthikĩrĩria canjamũka ta mũndũ mũcanjamũku no nginya ũkorwo mũndũ reke mũcanjamũku gũtuĩkaga mũndũ ũcio nĩ ahingũkaga kwanja kũhingũka nĩguo ũtũthiĩ ũguo nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 7 na kũhingũka guo gwete kũhingũka rĩ Yes. ti atĩ tũtiĩragwo tũtiĩragwo no nginya tũcabe wĩra ona he mũndũ ũkaoka ngeithia akambĩra kũhana atia gĩthee wangĩrĩa mũnyuaga inyuĩ aya nĩ thayũ wa Ngai na nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai no rĩu ndakoragwo akiuga bangi akorwo akiuga atĩrĩrĩ kĩũndũ kĩu mbakĩo rĩ ya kawaida kĩo gĩthaga kawaida na nĩkĩo ndĩrakwĩra ona taranda ya Ngai rĩ ti ya kawaida ti ya kawaida ũkona he mũndũ hetwo kĩheo Ĩĩ. gĩa gũkĩra tũmĩkwa tũtuĩkanĩtie ũguo Ĩĩ. na ndaragwa Ĩĩ. he ũngĩ wa gũthiĩ akenyera Ĩĩ. akenyera Ĩĩ. he ũngĩ wa kwaria Ĩĩ. ta kĩhenjo Yes. rĩu ũhoro ũcio no nginya tũgacokagĩria Ngai ngatho Ĩĩ. na tũkarutithia wĩra taranda ĩyo Ĩĩ. ndagatũtinye anengere ũcio ũngĩ ekũrĩ aya one nĩ ũramboeka kĩgĩtũtunya inaga rĩothe ũguo tũkenaga haha tũkenaga na haha Yes. ũguo rĩothe nĩ rĩa tũcokanĩrio hamwe rĩacokanĩrio hamwe wega rĩotwo wega rĩa nĩ wanjikũ wa ngure na nĩ wanjikũ wa ngure wĩra wake nake he kĩheo gĩake kĩrĩa hetwo kaimati
ati angĩakwaria ũrĩa aragia Ucio ti Wanjikũ. ũcio ti Wanjikũ. Atha ici gwitũ nĩ kwega. Yes. Gĩthogoro nĩ kwega. Ndaheo lift nĩ Triple S. Triple S. Mũthĩ yuma na Karitu. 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 Rĩu kuma hau tuoka. Karitu nĩ marĩ brother etagwo Kariu. Kana Karitu kũu no Karitu. Gũtirĩ mwanake ũngĩ. Gũtirĩ mwanake ũngĩ. Nĩkĩo kĩhiũragio ũguo. No Karitu eika. Nĩko gatigĩrwo indo ciothe. Nĩkĩo kĩhiũragio ũguo. Rĩu nĩwe wakatwakania nake ũguo. Andũ nĩ marekĩra barakoa. Yes, nĩ wega ũguo. Andũ nĩ marekĩra barakoa. Nĩ wega ũguo. Gũsanitize. Ona gwĩtĩkĩrio tũrehe fare na thimũ thimanie ndikũrĩhaga. Ũgatũma. Eni maũndũ magakorwo me sawa sawa. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega. Noka wega. Na barakoa icio wagweta mwena wa thũgũnũ irĩ. Andũ marekĩra gwĩkĩra. Na ũraire wega. Na ndaire wega. Na kwarahũka wega. Na ndakora andũ manjirie biacara. Ndakora Gathu. Gathu nĩ mwanake wĩna hau ũguo. Gathu nake ndakora no biacara nĩ ahingũrire tene. Arendia tũgui. Arendia tũgui. Tũgui tũtũ rĩ. Arendia kagui kana ambatĩtie thogora mũndũ ũyũ ma. Tũgui twana. Twĩna mĩeri igana. Kagui gabatio gakorwo kendetio kena mĩeri ĩna. Nĩgetha kamenyere kũrĩa karathiĩ. Gakarĩ kena kĩndũ no ĩneyo kana ĩtatũ. Ĩrĩ hau ĩna. Arendia atĩa? Tai tũtiragũrĩka. Ũrĩa kũgũraga. Ngui eni. Ngui ũkenderio merĩ. Ciringi 200. Okay. Ni kagui menye kana njĩra kũgũra kagui ndagũrĩte 80. Kana kũheo. Kana ũkaheo kagui. Kaingĩ nĩ kũheanwo iheanagwo. No mwati negotiate rĩ. Ũkoa nĩ athiĩ 50. Nĩ athiĩ 150. Ũcio nĩ mwega. Nĩ oka nginya 120. Ũcio nĩ mwega. Nĩ ĩrĩa mũico ũkathagia kagui igana rĩmwe. Na twarigwo we rĩ Gathu nĩkĩo ngeciria hakwa. Nĩkĩ atarenda gũthiĩ kataramaka nĩ gũthiĩ hathara. Kumbe ngui ĩrĩa ĩciarĩte nyina wa ngui ici. Nĩ ngui iria ciũrũraga barabara. Amenya harĩa ciarĩire. Tũgui tuothe tũnana. Yathi kũmatha rĩ nake athiĩ hata tũgui. Oka na tu harĩa. Kagui na mere. Na ũru no gwetha ũboco. No reke ngwĩre. Mũndũ indo ciana itioĩ ndokeirwo nũ. Ngui yacoka. Yakora ngui. Twana tũtirĩ ho. Yakora ciana itirĩ kuo. Wewe ngui rĩ. Ũngĩka atĩa? Ta njĩra we tondũ we twe we ngui. Niĩ ndĩ ngui hakwa rĩ. Ndĩ ngui. Yes. Anga hau nĩ ndĩrenda. Ũkore twana. Ngore twana. Twa ngui. Ona ũtarĩ ngui rĩ. No marĩrutaga thĩna mũno. Yes. Ona ngũkũ. Ĩkorete tũcui kana mbata. Ĩgũkũrũgĩra mũno. Ngui yakora twana tũtirĩ ho. Na nĩ monani ingĩkĩra tũ cia ngui. Ndĩtue ngui. Ngore ciana itirĩ ho. Kũndũ kũu nĩ gwathũka. Kũgũrũka. Ngui yagũrũka. Yamba yathiũrũka tuone hiũkĩte na harĩa mũkawa-inĩ. Yacoka yamba. Na rĩu ĩgombe gũcietha na kamũrukĩ. Na kamũrukĩ. Yacoka natuo twana tũtũ rĩ. Tondũ nĩ tũramenya maũndũ ti mega rĩ. Nĩ tũragamba. Kaohiana taro gũkomereirio hau. Nĩndanyita tũgui atĩa? Niĩ nĩngũkoretwo ndamũnengera ciringi 100. Yes. Anengera kagui. Angĩmathirũkĩria haha atĩa. Ngui ona harĩa tũgui tũrĩ. Yoke gambĩte. Tũgui nginya tũgui rĩ twariganĩrwo tũtiũĩ nyina endakaru ũguo. Tũgui tuora. Andũ nao mora. Mwendi wa ngui ora. Karĩa ngũgũrĩte ũguo rĩ. Ndona kabuatĩte. Ndona gaka to mbeca nĩ ndĩhĩte rĩ. Ona ngo nyina nĩ oka rĩ. Ũkahurie. Niĩ ahurie kagui. Ũtige wakahingĩra kĩũmba. Ndiga ndakahingĩra kĩũmba. Nyumĩre. Gĩthiĩ kũnyita kagui gakwa ũguo rĩ. Kaũndũ kagathĩti. Na makaigana nĩrĩora. Na makaigana nĩrĩora. Rĩu reke twambe tũrute wĩra. Ndakiuga reke rĩu. Thũgũnũi ĩtagwo ndũ. Thũgũnũi Express. Wathiĩ oe atĩa? Daily paper. Wathiĩ page ya mbere. Kamũndũ ka ngathĩti ka ngũtha nayo. Rehe nyamũ. Hiũka page ya mbere. Kibiza ye. Gonga ndegwa. Uma Kimamia. Fuluta Wangare Medho. Mbunge ya Nyandarua irakora kwanaga Hutu na Susu. Kimbiza na rungu. Gonga ndegwa. Furuta Kimamia. Uma Wangare wa Medho. Mbunge ya Nyandarua.
tutiramenya uria kurathi kurahanaga husu na susu acio nä kå hå na må ndå na icokari ti kå hå na rä kå u nä kå hå na arahå tå thiä na thutha rä kana haha thutha hakande kwaga ta wega baba ndå ingata gä tumia gä kä nä guo må cio å witå gä e na thayå andå a Nembu gatå ndå south kwenda må tumia å ramahå ra ta mboco wä tagwo Alice aingatwo kå u marahå rwo hihi nä kä nä må tongu ciana irahå rwo atä hä tå kä ra gwake å guo cirahå rwo ciä ndä thä må ndå wa nduthi arakurumanio na nduthi yake agacoka må tumia å cio akanyitwo å ngä thoma stroke 21 cap 4 akanyitwo ndagä cigana ona nä må rekie arä a mekå må thitangä te akamakora akamatandä ka etagwo Harisi koguo gwatuä ka ena mbeca ta ngoma makiuga nyekä rorwo rä u nä arorwo må tumia acio wahå na ndamandamå rä humbä ra tafadhali wahå na humbä ra nda haya hiå kahera gatagatä wekä ratå we ndikwenda ndigå kwenda gå kå thirikari-inä nä å ragiria tå wekä ratå uma thirikari-inä nä å ragiria ithuä jeci ä mure wambå gå wa ngå njiri kwä ra Dr. Matiang'i aramwä ra atä aigata wekä ratå we ndigå kwenda thirikari-inä tondå rä rä ndä rä te yakwa honyä rä tondå rä rä nä å ragiria tå mure atä rä rä kaä gå kå muragwo arenda bå rå imura rä bå rå ri tatigana naguo bata ndå gathame Kenya we wä roragä re maå ndå twä na ngiri twä na mbeca cigana twä na ngiri magana ma mä rongo må gwanja na twä na mbaci cia må ndå å kåhotana ngiri magana matatå å må twä na hotani 12 niä ndä renda å gerie nä getha tå kå hå re njeki harä a rä u ndä tirä rä u å gä kinya atä wikendi rä u kå rä na maå ndå kå rä na nyå mba kå rä na ngumbato kå rä na mathirä ma sako ma bengi cia iroko kaå ndå gaku nä å rona rä u nä gakwamire biå rarigwo nä atä njoke gä cagi kä raikarä ka tå tigå coka kå gå ciari aitå reke tå gerie kå hå rana njeki tå nyitane guoko koguo rä u tå thiä tå thiä te thiä thä inä wa thimå yaku wä kä re business number 650 999 650 999 wona wetio account wikire kameme wetio becha amount wikire ciringi 100 riu wonorie riu utweterere tokorwo tugigutugana becha val Kitui Flour Mills ania they are mutu wa dola na mutu wa jahazi mutu wa ngano na mutu wa ngima na riu mena kihitaitano kiretwo Vuna Mamili na Kitui Flour Mills haria tamaka urahotana uheo ukahotana bencha ukahotana buriji TV tukutuku indo ginya gas cooker name it kirio kwenda ginya besha bari guku kwa dola no rero reko rathie dukaini ukagura bagiti ya mutu wa dola gutira makania kana ukugura kadogo ka nuthu kilo ona kana kilo 2 ke bagiti o wona watumura hau theini ni ukuona namba 8 icio nicio ndirenda namba icio nicio ndirenda utume kuri 20770 20770 uraugira no nginya mathome na no nginya cigaikara igithomaga tondu wina maratathi ndu wi top no gakorwo wi mwana mugi wega na agikorwo mwana waku arathoma githomo gia CBC kana 844 riu kwina app njega muno ya Mwalimu Plus. Mwalimu Plus ni app ya guthomo kanyita no ka revise utakwenyerio. Mwalimu Plus niku urathomo ni mwana waku ma grade 1 ginya gia standard 8 no ri oreka tondu ni uraheo ginya report ya mwana waku ri arathoma ona ninge we muciari ukarutaga wira onge mwana agithoma ndaraikario
ura download Mwalimu Plus umuthi thini wa Apple Store kana Google Play Store ya thimu yaku ona kana ningi tablet na computer o muthenya no urehe ciringi 99 o mweri ni ukuriha o 1,000 peke yake tutikigeragerie twevange maundu makorwo meshwari bas hapo sawa. Thoko ya Kameme ni thoko ya gikiro kia iguru. Umuthi twina ki thoko-ini ya Kameme? Thoko ya Kameme kwina Pro Box 2 cikohotanwo ni mundu umwe gugikinya on the Saturday. Saturday no. Na Pro Box ici ndirenda cikorwo ciaku. No ige mwe no kombulithie mwe kana wendie mwe. Riu mundu riu we ni okwivanga. Thoko ya Kameme uraingira na kiriori kwetukira business number 77892. Na wona wetu account number. Wikire riri. Wikire beseri nyiri gukwenda ku bedi ucoke wikire ndi. Ciringi 40 ni njega. Weterere gukorwo wi muhotani. Mathaa makiri mega. Mathaa ni mega. Mathaa ni mega muno. Umuthi tutinaiywo. Umuthi turi mundu tuirite mathaa gutiri mundu ugeire roho muru. Gutiri na mikora. Thainya ithano etigarite ndagika 22. Mathaa ukimenyithio ni Topaz Driving and Computer College aria makonyite guoko tunapofufua uchumi. Muciari mwana wako na mweko wako gwatira fufua uchumi special offer ugathomera otereba cukuru-ini ya otereba iria Dongoria no tugato hetuketio theothe ukahogene cito ta Zimmerman, Kasarani, Githurai 45, Kasarani Hunters, Ruiru, Juja, Thika, Makongeni ona Kigajo. Amukira fufua uchumi special offer ya 25% tuigatana na corona. Vimone 0703 555 111 ne 0703 555 111. Kana wadeke kiugo Topaz otome kure 0703 555 111. Wegwatere ofeno Topaz Driving School and Computer College ya peperusha usalama wako barabarani. Webo Ruaidari ukireherwo ni Cascade Institute of Hospitality Thika. Etagwo Ndagori Mwangirwe boro etagwo wiharirie na ndirenda riu wiharirie nigetha na iginya ithuĩ tugutuge na mbeca bari na ndirenda wiharirie to ni turoka gwika ndro boro githira uthie haria thimu-ini yaku business number wikire 650999 account wikire itwa Kameme utuma ciringi ngana rimwe tondu umuthi andu 12 o mundu 270 no mwe oguo 3,300 agutho bona idu atu
ithariri wareherwo ni Cascade Institute of Hospitality Thika. Mochiari wina mwana ureketie form 4 na nieriragiria guthomera uhoro wa hospitality kana mikawa. Murehe Cascade Institute of Hospitality Thika. Tumutwe mutaramu kiroto giake gikinyanire. Ino ni thukuru ya mikawa kana hotel school. Ireheanaga githomo gia gikiro kia iguru muno. Nega togoria hari kothi cia utugani. Ni kundu kwega gwa guthomithirio kwina arimu qualified. Cascade Institute of Hospitality nira kuhe ugi wa mwanya utaburikanite. Ni ruhoge rwa kimabũrũri ruria rwitagwo Confederation of Tourism and Hospitality. Ni ruo CTH. Undu uria utumaga arutwo maiyũkio thiini wa thi hari kothi cia hospitality management, culinary arts, pastry and baking, or domina tourism. Kwiyandikithia hura thimu kuri 0703 777 kana 0791 777. Thank you so much Dagori Mwangi metaboine ya Kameme Kayokambo ikigoko ni kwa Kameme. Mimi naitwa Baby Chop. Mimi naitwa Kihenje Original. Na sai pesa ndizo hizo. Je, wewe waitwa nani? Je, waitwa nani msikilizaji? Sai pesa ndizo hizo. Wewe itakuwa atia? Nani? Wewe. Kihenjo ya kweli. Original ndio tikuwa ndio ya kweli. Dhabiti. Kihenjo dhabiti. Kihenjo dhabiti na mimi ni Baby Chop mwenyewe. Mtoto pale juu. Tumedia wega na tukakena muno ni muthikiriria witu na muthikiriria wa witu we ukora we namba 1 tareke tobe tukunengera mbeca muthikiriria tucirage we na indo muhuko eni tabe tuge ni andu igana
Na ujue wewe ni nambari 1. Nambari 1. Nini? Business number unaweka 650999. Ndio. 650999. Account ukandika ritwa Kameme. Shiringi. Ugatuma shiringi igana rimwe peke yake. Tugathi twehereirie horo ucio. Mothe turakumbura na ngiri mana meri ma 70. Yes. O mundu ciake. Andu 12. Yes. Tucoke tuhurio ngi umwe tumwire okana guku. Wewe na bona thi. Wewe uria turakuona ri. Na uria tutarwanete nawe ri. Ngathi na gaku ri. Na uria turaigua uikaire ri. Ukwenda ngiri 300. Wewe kwenda ngiri 300. Nawe tugukumbure. 650. 999. Account ni Kameme. Shiringi. Amount ni shiringi igana rimwe peke yake. Tugacoka tukarugurumiria phone. Tagerio cio nginake tukaigua kana we ni tugukorwo twi hamwe nawe kana wikaire atia. Na tafadhali we turakuhurira thimu uyu no wakeri turageria. Bogua. Ni ucio ni we. Bogua. Yeah. Kawe handu mukawa-ini. Hai. Iya? We handu mukawa-ini. Oh. We ukire handu hena inegene. Asa no ndari nake. Ni nie. Ora kenda ngwire atia kiri nie. Ndake we allo. We wetagwo Peter Bogua wa Wanjiru. Ndukemenya urakiaria na nie. Ndame ndari nawe. Ni akiri nie. Kuhiana atia? Utiena la. Utire la oru. Aria noyo. Ora kenda kwaria no itini urari nani? Ora kere mundu ungi gucokeria uguo Kenya. Akiri oni ndi marua. Wakeruba mera kihejo. Ate wanjuria ate tanjuria ule wanjuria. Kare wakeru. Acha wamba kunjuria uraria nao toria. Ndaria nao. Nani? Oi gwa toraria nao itini ndiraria. Koigana ate mundu wa Wanjiru. Tine na mwana witu. Oi mwana witu no yumiriire riu ukoragwo gutanjira. Ni ngoragwo ku Nairobi. Nairobi ko andu a Nairobi ni omoragia ciuria icio roria. Ni uria twaneko. Ni twako gukomio. La wasoka warora ni private na bare. Aya ni private. Ni private. Uko mateknisia nanga matikiragirwo thimu mbeca. Uria guikaire korona atindikite andu kila mahali. Mama ni maharu leo. Ndakwira fact how ni fact. Riu Nairobi ukoragwo kwa Wanjiru. Ni tutagira uko industrial area. Industrial area wikaga tena he handu na hau njukaga gwetha kanyama. Ha. Au wokiandaga kana hau ndiwe na ku. Ni ngoragwo la ndwetagwo Enterprise Road C. Enterprise Road. Road C. Road C. Ku na githiti magereji makoragwo ku kana? Asa kuko ni magodown ni. Ndikiambatagia indo kiumia kiandaga batia guria ngorofa iguru. Wewe wa kufokera. Ni. Wewe wi kambuni iriku? Ni ngire kambuni etagwo Gracia Products. Acio mekaga atia Gracia Product? Aya mathondekaga ice cream ile ya Dairyland. Dairyland, yes. Yes, Dairyland ice cream. Koguo riu ku inyu muri a barafu. Dairyland ice cream. Riu one ugucoka kuria. Okwaja sawa muno. Na riu muthondekagira ku na ithondekagwo na iria kana ithondekagwo na ki? Ithondekagwo na iria. Joyce na tumaundu tutiganite. Tumaundu twingi uguo we. Riu wewe ukua merigo riu ugakua ki ice cream mukafokera marori-ini. Leo timakireti mauri uko kirifokera kirutaga. Ni tori magikirwo cold room makirutagwo uguo. Wewe cold room no na riu guikara ku nginya uranyitete kiundu no kwanyu ni ku wa Wanjiru. Ndio wa Kiambu kuria Dube. Gwitu tuimite Ting'ang'a. Ukaitå tondå nä rutaga wä ra kwa må thå ngå gwä kwanyu nä rutaga wä ra kwa må thå ngå akä gå ra må gå nda Nyandarua no akä igua ukaitå arä ndereba ya må thå ngå rä u tå kä rä aha mwau å guo å ikaraga gä thogoro rä u ni jika Kiambu town ni dia kiumia gicagi no akimenya gicagi na kuo kiri maundu na kuigirirwo igenyo
kwanza koronoka iretu muronetwo na kosande gagitahika Tigatu. niĩ ndĩrakũra gĩcagi kĩ maũndũ Maingĩ mũno. no tũgũikara o ũguo rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ wendaga kũiga kawĩra gaku Mũno kwacha. wendaga kũiga ũrĩkũ Hoya mũno. amen Tondũ nĩndendaga kũiga rĩrĩ. Mm. Kawĩra ga fast food. rĩu we nĩ watonga Yeah. nona ngũkũ cia gũthiũrũrũkia Ona icio rĩu. nona tũchipo Tũchipo. nona tũbajia. tũbajia nona tũsausage na smoky Ĩndĩ. na gacumbari rĩu andũ makaingĩra mathiĩte na ndũgature kĩnene kagũka tĩkawĩ na andũ atatũ ana magaikara hau rĩu we nĩ wathira Andũ anini. Gatĩka wĩ ũguo. we ũgũtonga ũthire I'm telling you ũrenda kũiga kũ Rĩciagia kũiga Kiambu. Kiambu kwĩna traffic njega Area ĩyo ya Moro-inĩ hau ũguo. yes Hau ũguo kwa gavana hau area icio. ndĩrakora tuoka Nairobi rĩ he mũkawa twarĩaga wĩtagwo Sanford na ĩngĩ yetagwo ndiũ kana yetagwo Magis na andũ acio matũraga kuo ndĩragerire hau taũni ndĩraigua niĩ ngũkũyũ nĩ ndĩraigua kũmĩrĩa ĩyo ya kamũcungũko Ona arĩa nguagĩrwo nĩ ngari ici cia nganyarĩ cia Kiambu rĩ. wenda manyanga Nĩ manyanga nĩ wakĩmenya. wĩringagĩrĩrie triple S tondũ ndũrĩrĩhaga goro mwanake wĩigage mbeca Hau nĩ wanjĩkĩra rĩrĩ. Mũrarĩ wa ũkĩiga tondũ hakĩrĩ o hau ũkĩona ĩgĩkorwo mũnduru oha. ĩni O hau. na rĩu we wona mathabu na kĩ na gũbanga na riko harĩa na harĩa ha maguta kĩ magathĩ nĩwe ngũkũ ici itinangagio na magathĩ kuota ũrona tũrabatara mbeca cigana Cio ndekĩte ithabu rĩa 180 ũguo. niĩ ona ti 180 ndĩrenda gũkũnengera mbeca ho rĩu ndĩrenda gũgũtuga na 270 ũigũre he wega maguta please na ndũgathiĩ kũambia kũhũrũkia transformer atĩ chips icio maguta ma transformer nĩcio wanyita Ituragwo na mamburi. marũa ma wĩra ũcio tũgũkũ aruti a wĩra rĩu maũndũ macio mothe niĩ ndĩrenda ũrore thimũ yaku ũnjĩre kana ĩna mbeca Abotiga thikomba kũrora Kenya mbenjũkĩrie Ngai ngatho. ndũkĩhoe haha kameme-inĩ ithuothe tũhinge maitho Hoithia nĩwe twetereire. Niĩ kĩngwĩre ndũire hoyaga. Mau nĩmo mahoya. Tondũ niĩ nĩ niĩ mwana tũrĩana gwitũ mũciĩ tũrĩatigwa. ndũkamake Twatigirwo nĩ mami 207. reke ngwĩre rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ baba wanyu nĩ Jesus Yes, at least mwena. inyuĩ mũhuragwo ngi nĩ nyene na nĩ ũndũ wa ũguo tamba hoithie twanjĩrĩrie wĩra wega Kuna Buddha. Hoithia nĩwe twetereire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ toka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũcokeria ngatho tondũ nĩ ndĩramenya nĩ ũĩ ciana ciatigwo na nĩ ũcioraga Mwathani. Nĩ ngatho ndĩragũcokeria nĩ ũndũ nĩma nĩ ũhotanĩire Mwathani na nĩ ngũhota gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa hinya wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Kuma na rũgooci nĩ ciaku Mwathani. Ndahoya ũthiĩ na mbere na kũrathima ciana ciatigwo na atumia ngũriai arĩa matakoragwo na mũndũ wa kũmarora baba. Ũthiĩ na mbere na kũmomĩrĩria na ũikarage nao mabata mao mothe Mwathani ũmonekanagĩre Mwathani. Tondũ we nowe ũngĩhota na nowe ũhotaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ ngatho na nĩ ngatho rĩngĩ na rĩngĩ Mwathani. Gũtirĩ ũngĩ tawe na gũtirĩ ũngĩ tũngĩambararia tiga we. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũrahoera nginya kameme thereme na ĩtũũrĩo nĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. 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 Rĩu werĩ. We nĩũranjigua? Atĩrĩrĩ. Nona hau nĩ hagĩũka wega rĩu. Reke ngĩkwĩre rĩu kũrĩa Kiambu rĩ. Kiambu rĩ thiĩ ũkĩonagia andũ rũrĩmĩ. Ũkanyita gaka. Ũkamũria rũhĩ nĩ mbeca cigana. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu wĩke atĩrĩrĩ. We ũhithie ũhingũre biacara. Na hau ndũgatige wĩra na matharau. Ningĩ ũmenye atĩrĩ ta rĩu harĩa kamũkawa-inĩ hau wahingũra rĩ nĩ ũkũhota kũiga andũ marutage wĩra we no kũroraga ũgathiĩ wĩra ũgacoka
in fact no anjĩrĩrio hoe rũtha mweri ũmwe ũtige hacika rĩu we no kũhĩtũkĩra mwendia ngũkũ cigana mwendia chips cigana na kacumbari gathire nako no ũire gĩtũngũrũ no kundire maguta nina maũndũ moke wega rĩu rĩ atĩ ũthire business number wekĩra kĩ niĩ ndĩrathire harĩa business number yes ndĩrekĩra 650 999 account wekĩra account ndĩrekĩra kiugo kameme amount wekĩra igana rĩmwe hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ ndatũma ndacoka ndaiga ihoya ndera mwathani tondũ nĩũĩ kĩrĩa ndĩrenda mwathani nyonekanĩra rĩu rĩu nĩ wawe Kiambu nĩ woraria na industry area yo rĩ nĩ woraria nĩ we Shujaa na Nyati rĩu tuokara-inĩ ũũ hatirĩ ũndũ ũngĩ ndakena Ngai akũrathime na karũgano kaira nĩ karanjakire mũno karĩkũ wakũhũa na o rĩrĩ ngathĩti atĩrĩ wa Meri ũrĩa ũragũrĩire cũwe nĩ wawe kũ thaa ithano itigarĩte ndagĩka ithano mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. gĩthomo no kĩo bungũro kana cabi ya mĩrango ĩrĩa yothe mũrutwo anerirĩria kũhingũra mũtũrĩre-inĩ no wega ũmenye mũtũrĩre wa matukũ megũka no nginyagia ũwĩharĩrĩrie ũmũthĩ nĩkĩo ithuĩ NIBS Technical College tũrakũhe mweke wa kũgacĩrithia kĩroto gĩaku kothi-inĩ ta Business Management and Administration, Automotive Engineering na noyo Motor Vehicle Mechanics, International Digital Literacy nĩcio latest computer packages, Welding and Fabrication na kothi ingĩ nyingĩ. May June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere tũcerere campus citũ Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na Railway Station Roundabout, Thika Road Campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. all right NIBS Technical Yes. College, developing character, Where? skills, and competence. thoko ya Kameme ĩna nyũmba 2-bedroom house ĩkũrĩa Tatu City Tatu City ũkũgeria na kĩrĩa owe nakĩo 77892 na wona wetio account ũgwĩkĩra ciringi icio nini mũno kwenda kũgeria nacio na kuma hau wekire ciringi 40 ukorwo hihi no ũkũhotana nyũmba ĩno 2-bedroom house kũrĩa Tatu City ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ Ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. George Waweru nĩ agũtũthomera mohoro na nĩ ũcio George na maũndũ maingĩ mũno na nĩ egũka atwĩre ũndũ wa mbere atĩ ciana igĩrĩ cia mahatha gũtiganĩrio nĩ nyina mwena wa Oljororoko na nĩguo nĩ Nyandarua nĩ ũndũ wa haro icio irarĩ mbunge ngwĩciria reke tũigue ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thabuni wa Ditrex ni thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex ni thabuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No cagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. no wakeigua kwĩna probox igĩrĩ gũkũ kwa thoko ya Kameme kwĩna nginya nyũmba ya 2-bedroom house ndũkĩgerie business number nĩ 77892 na wona wetio account wĩkĩre ciringi nini mũno ũkwenda kũgũra gatagatĩ wa ciringi 40 nginya 80 ĩkĩra weterere kũhotana bas Fita wa Wanjiru ndoima wika. Fita wa Wanjiru ndoima wika mwena Daniel Kĩrigo nake na 2,270. Thank you.
ndai kuona Beatrice Wanja na wina 270 Eni na nituracokerera na mbeca ingigerageria hari ha 65999 account ogwikira kameme shiringi ni igana rimwe peke yake Jumwa ya mutheke hejo mwaniki wa kuria Nyeri kwina tuma stress kidogo na tuma stress no manthe niguo ugerageragia gucokia ciuria cigana ona haiko he mundu wina gathina ri reke ngakaringarira ndahota to ni githomo giakwa gitikorire Professor Kihejo githomo gitikorire yes mwaniki mwena wa Nyeri ingera mutumia wakwa guo ciakwa ni ndaruku anjiraga ndikagure niguo ndicitume acitume niguthiaga gwika atia kugura uthi na cindano nigetha riu haria no kuru ingoguo kari ingoguo cindano ikambata guthio kari ugekira kinya ibungo ni kira koga theco guo okora uria ni iguthianga ri no cindano na kuruga na Ivasha kuruga we na Ivasha tumia riu wakwa riu ena miaka 67 67 ni aranjiriirie kuinukaga akinungaga njohi nigekirathie na mbere Professor akiri kungara mukuru hatakiri undu riu hau ni kungara mukuru weomeririe aranjania na nyamu kaire tukauga 67 kaire tukaure ni kararia maisha Felista wa Juja muthuri wakwa ni aragurire nduthi njeru hakuhi utuko mogima auma wira arati jaja akimihura na gatambaya ni njeru akimihura uguo na gatambaya ona kuria ndararia ni gutinda nduthi-ini akimihura gwika atia Professor na hehoeo agatinda nja hakuhi utuko mogima nduthi no ndingirio bedroom egarura kahuti uguo Jumwa ya mutheke hejo Beigeria shawa Matha okamithio ni Petans Institute of Business Studies. Netura congratulate arutwo othe aria marekire form 4 Petans tutingikurekia na nekio kimerine giki twina short courses haririe just for you weterere results na cioneta computer web Geyige Moshiari ndugetekere mwana waku ahitukwo ni mweki uyu mwandikithie kuhitukira our digital platform *483*460# urumirire makinya arutani aito mathomithanagia quality na mena experience ya miaka mingi campus cito ni Kiambu Town Petans Plaza Lemuru wa Marema Building Thika Town Kenya Building Nakuru Sakoni Plaza Githurai 45 Wima Building Intake Noirathi na bere thimone 0707 490 390 kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muigi ukireherwo ni Cooperative Bank manyitanire na Toyota Kenya. UDA by the time tukienda kura itakuwa in pieces. Andũ marĩa mũravio ũndũ ũcio ona uma na kĩriga tondũ na gũkũ nja nĩ gũkũhingĩtwo na kuburi nĩ gũkinyĩra Mbata akanyororoka demu akagwa na nginya thaa ici arĩ oho haha mũtwe nĩ aringĩtwo na agacoka akohwo ngoria tĩrĩ kawĩra wa borithi ũrĩ ũrĩkũ kama watu wameanza kung'ang'ana saa hii this is just a part we just reform Oma weigĩrĩrĩku no shaba ciana igere cia mahatha gutiganirwo ni nyina mwena wa Oljororok na Mandago kuheana mukana kuri kambuni na cihetwo kandarathi kaunti-ini yake. Cikehanda thaa ithano cia rũcinĩ 800 GMT njĩtagwo George Waweru. Mutumia umwe kuma kiwanja Oljororok Nyandarua atigĩtwo na kĩeha mũno makĩria ũndũ ũmwe na ihoru thutha mũirĩtu wa mwarĩ wa nyina gũtiga ciana ciake igĩrĩ cia mahatha na gũcoka gwĩthara kũra kwa mũciĩ na njĩra ĩna kĩriga. Francis Wawĩra. Ciana ici igĩrĩ cia mahatha ma tũirĩtu ciatigĩrwo aramithi ya kiumia gĩthiru nĩ nyina wao, na kũringana na Grace Njoki ũrĩa nĩ tatawe nĩ atĩ Paris Wambũi nyina wao atũmirwo gĩthĩi ĩndĩ ritho na rĩu ndarĩoneka ona kana kũiguĩka handũ othe nginyagia ũmũthĩ. Mami wao magara gũthiĩ gĩthĩi ndaigana gũcoka atigire tũbebe atigata mũkebe ũmwe akĩuga nĩ ngũthiĩ gũthĩĩra ciana na kwari hwaĩ-inĩ ndigana kũmwona ndaura thimũ kuma hĩndĩ ĩyo yatuĩkire mũteja
na akihoreria ngigeria na mutumia ungi wa muruha nyina ewekirira no ndamuoeire ugakiuga ngarigo ciana ici kiria kuria guciroria in fact na ndie na irio cia kwe ciana ici. Njoki uria uratariria rugano ruru waiyuirwo ni ruo rwa ngoro na kiaha kiingi kuona ciana ici ni irahinyiririka na njira nene. Gutire kindu kiega tatwana tutone tu tugaguteithio kuruini na uririkane twakwa uria nderete na tukahumagara mcoke we wira toyu hari ori ndaguthaitha mundu gwitwa wambu icoka gwitwana twaku. Mutumia uyu aroiga ndeto ino ikoretwo icungiriirie ũgima wake wa mwĩrĩ gũthũka na makiria ona thĩna ũrĩa ciana icire nĩ cia thĩ wa mĩaka 3 iragerera. Rĩu akĩũria Paris Wambui nyina wa ciana ici kwĩyumĩria. Twina baba wao Nairobi tagwo John Njagi wakuire twana tu akimwira nake ni ekurera tutu haria itura gwathiite nigetha hagakinya ni ukurera tutu na ndike akioya twake marore twana tutu tutire na nguo ona gya kumahe gya kuria ndire. Handũ-inĩ ya Kameme FM niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Thank you Francis. Na gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago ni arutite mukana kuri kambuni iria ihetwo kandarathi ngũrani kaunti-inĩ ya kiuga nyingĩ nĩ ciremetwo kũrĩkia kandarathi icio rungu rwa ihinda rĩrĩa mahetwo. James Gitaka akiaria mũciĩ-inĩ wa Eldoret, Governor Jackson Mandago nĩ augĩte kambuni ici nĩ igũtunywo kandarathi na gũcoka kũheo kambuni cia China iria ikoretwo ikĩruta wĩra wacio na njĩra ya kĩhinyio na ya naihenya. Our responsibility is to deliver kwa mandate na projects ya raia. Hiyo ndio performance contract yetu. Kwa hiyo mkiregarega tutaleta Chinese because we have a mandate to deliver on time. Na tukikulipa pesa yetu my friend. Hiyo maneno unalipa certificate hapa unapiga transfer. Kwenda kufanya kazi kaunti zingine walipangi deni. Tutakuandama. Hapa tutakufanyia maandamano hata huwezi kunywa chai kwa hoteli tauni. You will have no peace. So do your work and deliver the project timely in the right quality. Unajua public works Kenya hii ndio imetuzungusha kutosha. Ihinda rĩu Governor Mandago na hinyĩrĩirie kuga kambuni iria ihetwo mawĩra Uasin Gishu no nginyagia maandĩka mawĩra mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ĩno. Bwana contractor, umesikia vijana wakisema ile nafasi ya kazi kama hii ya kazi mtaani itakuwa imekatika patia wa kazi. It is true. Sisi hatutaki contractor anapewa kazi hapa, mahali tuko hapa ni Kimumu wote. Na hii hapa Ngomongo, Action, Kimumu hii yote iko vijana ya kutosha. Skill and unskilled. Kwa hiyo sisi hatutaki kutupatia kazi, alafu tukifika hapa tunapata watu wote wanafanana sura, unafikiri ni boma ya baba fulani. Ati mtu akipewa kandarasi, sasa saa hiyo ndio simu inajua kufanya kazi. Mtoto ya shangazi kuja iko kazi. Mtoto ya mjomba kuja iko, my friend. Ile watu tutaruhusu wewe uleta hapa ni management yako. Lakini maneno ya kazi ya mkono hii we have sufficient. Hata mimi when I'm not busy naweza kuja overtime. James Gitaka, ngĩripotera Kameme, Uasin Gishu County. Ahũthĩri a ndaraca ya Rũĩ rwa Thiba wodi-inĩ ya Kangai na Nyangatĩ Kĩrĩnyaga nĩ mathingatĩte ene marori ma gũkua maramu gĩcigo-inĩ kĩu gwĩthema gũkĩria ũritũ. Richard Mugono Rosio. Athii o undu umwe na ekari wandi-inĩ cia Nyangatĩ na Kangai gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea marekara na wagagu magĩkwĩra atĩ ndaraca ya Thiba na ĩrĩa ĩnyitithanĩtie wandi ici cierĩ yaya kũmomoka kũrũmĩrĩra kũgererwa kwayo nĩ rori ikĩrĩtie ũritũ. Mandĩro tũmenete mũno. No thĩna witũ mũndũ arakua maramu aragũra na maramu aroka agakua maramu nyingĩ agakĩria rori akakoya access agatakorwo kuna wĩmbure njicire ĩno ngari ono inyitirwe tũrĩ njera. Rĩu ndaraca itũ nĩ kwĩra momoka. Wendi wakwa nĩ either rori icio cigere njĩra ĩngĩ kana ikoro nĩ tũgũthondekerwo ndaraca weru. Makĩaria ndaraca-inĩ ĩno na ĩrĩa ĩbũthĩkaga gũkĩra rũĩ rwa Thiba maugĩte atĩ kũringana na ataaramu ndaraca ĩno ndĩbatiĩ gũkĩrĩrwa nĩ ngari ikĩrĩtie ũritũ wa tani 14 na gũkĩra kwa ũritũ wa rori iria irabũthĩka gũkua maramu ya mũndũ ũmwe kĩũmbe kuma itũra-inĩ rĩa Gatuto gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩrĩnyaga Central nĩkuo gũtigĩte ndaraca ĩno ũgwati-inĩ wa kũmomoka. Na ũngĩrora ndaraca ĩno ĩtibatiĩ gũkũringĩrwo nĩ rori ĩkuĩte tani 30. Tuongera ni igite kireki na ndaraca ĩno reke ngwĩre ĩngĩbĩtia ĩtuĩke thĩna tuyora mũno tani nĩ magira mweno wa mũrĩmo ũyũ na ngira mũcerera gũkũna ngari umero ndiroka gĩa kutu sikana ngacoka ngũrũbani no wana ndĩranyiberu cost ya maguta. John Gitari ũrĩa nĩ MCA wa wandi ya Kangai augĩte gũkĩra kwa ũritũ wa rori ici ningĩ nĩ gũcũngĩrĩria kũthũka kwa barabara ya kuma Kariĩ kwerekera mwena wa Gatuto. Maroria matuĩka overloaded nĩ barabara ici tũmarathũkia tondũ twĩna karabati bakũbigĩrĩ ikuĩte warora mara mwe tũrekĩrĩte othe nĩ kũthirĩra thira koguo nĩ ũndũ una kĩeba
ora kabarabara gitu karathondekirwo ntarami riu makona mabitukira kabarabara ga mweno gitu riu tutingitikira barabara itu ithuke. MCA uyu agakiuga rori iria ikiritie uritu itibatie gukirira ndarasani ino niguo kwithema kumana na ugwati uria ungiukania na kumomoka kwa ndarasa ino. Ndikugweragwo na twakora marori makiringa me overloaded. Ndarasa twameakire kuma 8 na in fact ndarasa yakwa itatuteririe kuma andu 15 na ria twari ndaria ma engineer ma barabara na moka ni marira mwene rori na gwatikite karinge ndarasa yo igwete kunjira kethireti na twacokia ngatho ku thirikari ni undu wa action ate kwa thirikari ndaka rori ku capacity ri kete atia ri agereire ngiribotera Kameme kayuka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Muthia mohoro kuma Kameme kayuka muingi mangiona cihanda thaa thita njatagwo George Waweru. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayuka muingi wareherwo ni Cooperative Bank manyitanire na Toyota Kenya riu mena mutaratara uretwa gurumisha biashara. Thini wa gurumisha biashara Cooperative Bank na Toyota Kenya maraguteithia kugura ngari ya biashara akorwo ni lori pickup kana ngari ya matatu haria uraheo nginyagia 95% financing na ukaheo 500,000 ta working capital ugacoka ugetikirio kwambiriria kuriha thutha wa thiku 60 na ukaheo mweke wa kuriha na nginyagia miaka 5. Gurumisha biashara na Cooperative Bank manyitanire na Toyota Kenya. Oro makeria hora 0703 027 000 kana 0736 690 101. Asante sana welcome. Dehidaria shajamuka. Yes, tupige naoru. Shajamuka. Wewe wow. Wewe wow. Matatu biengata. Express. Mudhari wakaru, a.k.a. Baby Top. Wow. Namudheke hejo, a.k.a. Kisanga. Otherwise, you're going to pass it very nice. Shajamuka. Tengo hii na scarf. We madam mudi kwa liasi yaku. Yes. Kameme kayuka muigi. Jesheni ya kemerera. Ogetwamukira o halioli. Bungoma. 106.7 FM. Mutabo kimenyithio ni Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sosi jagana ya mwanya muno na cama wayo ndungiurigithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce umuthi. Zesta Sauce kuma True Foods. Cooperative Bank manyitanire na It's time to meet again. Have a safe journey with Turkish Airlines. Book your ticket now and fly until May 31st to enjoy special fares. Terms and conditions apply. For more information, please visit turkishairlines.com. Turkish Airlines, widen your world. 027 000 kana 0736 690 101. Mwalimu Plus ni ki? Mwalimu Plus ni utungata urateithia mwana waku ki mathomo kuma mwana wa grade 1 o nginya standard 8. Wina Mwalimu Plus app mwana waku akenagira mathomo magikiro kia iguru agathomithio ni arimu qualified na mwana waku akaheo igerio thutha wa githomo nigetha ona kio ria reka. Download Mwalimu Plus app thini wa thimu yaku, tablet kana computer. Download Mwalimu Plus omothe kuma App Store kana Google Play Store na omweri ukarega ciringi 999. Na hingo ciothe wona wa download wikire kiugo Kameme hari ha promo code ukaheo 20% discount. Mwalimu Plus, building your child's future. Radio renda kuhaka nyumba yaku rangi ithakare na igeme ituike kirorerwa. Hakarangi waku ma Muthokijo Paints tondu ene specialist agotukania marangi makiria ma 10,000. Ihinda riri Muthokijo Paints ni maratuga ahakia rangi. Kumenya ndeto ino wega ni o muthenya tukiarahuka na tukihumuka mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Ushindi with OxyBright does so much more. Removes stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of OxyBright. It's a bright
brighter life with Ushindi. nä kå rä andå makuheaga ngombo mageterera o marihe nä kå rä angä nao makuheaga magatwarana nawe ikinya gwa ikinya magatigä rä ra atä nä watherema na wagacä ra å ndå å rä a å kwendaga gwä ka andå aya nä NCBA bengi ya NCBA makoragwo na relationship manager arĩa makuheaga mataro ma kĩmbeca na magatigĩrĩra nĩ werũgamia wega kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu Ndoto Zetu Initiatives kuma Safaricom Foundation nĩ hotete gũteithia andũ makĩria ma milioni 2 na rĩu Safaricom nĩ mokĩte na Ndoto Zetu Initiative Phase 3 wĩyandĩkithie nĩgetha kĩroto kĩu gĩaku gĩcenjie itũũra rĩanyu kũmenya makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra cia kameme kayũ ka mũingĩ iheanaga ndeto o rĩrĩ itekuongerera kana kũrutaruta ugacoka ukamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere ukimenyithio nĩ bengi ya NCBA kuhitukira NCBA Business Banking utungatagirwo nĩ relationship manager ũrĩa wĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wagacĩra mũtũrĩre-inĩ NCBA nĩ marenda ũgacĩre biacara-inĩ yaku na nĩ maraheana ngombo cia biacara ta unsecured business loans property finance asset finance business credit cards na pay bill ya biacara yaku ũhoro makĩria macerere honge-inĩ ĩmwe ya honge cia 72 Kenya handũ ya Arũma kana ũhũre thimũ 0711 056 444 kana wĩingĩre rũrenda-inĩ ncbagroup.com NCBA go for it milioni 3 kuma kwa loto nĩ irathire na andũ 3 o mũndũ milioni ĩmwe na mĩtũrĩre yao ĩracenjia kaimana na rĩu loto nĩ mokĩte na mbeca makĩria ciringi milioni 2 iria igathiĩ na mũndũ ũmwe tarĩki 5 mweri wa Juni togukorwo mũndũ ũyũ nĩwe ingĩra itari-inĩ rĩrĩ na njĩra ya kũgũra tigiti waku kũhĩtũkĩra paybill 77700 account name wĩkĩre kiugo kameme amount wĩkĩre ciringi 50 thaka ũmũthĩ wĩkĩrwo thĩinĩ wa draw ĩno ya milioni 2 ĩrĩa ĩgakorwo tarĩki 5 mweri wa 6 nĩ ngatho nĩ gwĩkindĩra ka mũtambo-inĩ wa kameme kayũ ka mũingĩ rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Cascade Institute of Hospitality Thika
Jackson Kebade Anisa igwe na igwe ya gita igogo da boy Jackson Kebade igwe Kebade metaboine akameme kayo kamwigeni ejetago baby talk na jezo kejo original na Jackson mugura muona ri ni ari ge t-shirt giake kera ihu ogethiuga nwenda ogethitho kauga atiriri ta ukura gikomba atanyeria t-shirt ya Jackson he t-shirt ro ngimeo mundu ngege kuneo kana no thiuga atiriri ne ndoka guku gikomba gitau ndenda unyenderie gitau ndakendagia nguo kuria mena Justin wa gikomba dogo Justin Franklin umera tire Justin Franklin Stacy Collection na bro Stacy Collections nani wa JT ori atia ne ndenda t-shirt ya gacadi wa thuo t-shirt ya gacai wa thuo ri era yakana uko eri okwenderio ri megwetha ya mwana makunengere tondu iraregera mukonyo-ini haya ugendi urenda t-shirt ya Jackson Kebade ehutagia maru ya Davithi ehitukite maru hani ile cia buru na no nginya korwo inyandike
ina maandiko Mzeni wewe no tiza tia Jackson Kevadi esta ile yake mwanya wimbo rwa ithariri wareherwo ni Cascade Institute of Hospitality Thika Moshiari wena mwana ureketie form 4 na nieriragiria guthomera uhoro wa hospitality kana mikawa murehe Cascade Institute of Hospitality Thika tumutwe mutaramu kiroto giake gikinyanire ino ne thukuru ya mikawa kana hotels ereheanaga githomo gia gikiro kia iguru muno nega togoria hari kothi cia utugani ni kundu kwega gwa guthomithirio kwina arimu qualified Cascade Institute of Hospitality nera kuhe ugi wa mwanya utamburekanete ni ruhoge rwa kimabũrũri ruria rwitagwo Confederation of Tourism and Hospitality ni ruo CTH undu uria utumaga arutwo maiyũkio thĩinĩ wa thĩ harĩ kothi cia hospitality management culinary arts, pastry and baking, all women and tourism. Kwiyandikithia hura thimu kuri 0703 777 kana 0791 777. So much goko ni gwa kameme kayo kamwe gituga ucokeria ngatho ni undu wa gututhikiria muthenya wa Wednesday ni ndakura jitagwo baby top ni ngatho yes na mwina githeha ngauga no ngatho onani hakwa mwenyewe ngiucokeria ngatho we muthikiria hari hothe waruma ichi wa jogo kimakia kinyire tene muno bari no amenye ti ati ni twariganirwo nyamu yo no itheruke karuti kau no tugucoka nguku ni ikare thigi itherukaga muraya witwe mitambo-ini muraya asante sana mudongo etwo Marion wa Acacia Wainaina wa Shakes Jogosh Mutoka Nax nidona mundu gwitwo Njathi wa Iria mwaniki wa Dania Njeri wa Gathuri Ngura wa Thika Shiro wa Naivas Kubwa Pastor Ben na enyerete mathiko kuri ena igongona ria kuhurukia mushiriko mwe wake kuri ya AIPCA haya uria tweragwo mutumia uria wagitete kanitha ucio mutumia uria arahurukia muthenya umuthe no aranjera atiriri fita ucio wa hoithia ri ni atumarire muno akarigwo fita ndangioya mbeca hoere na hau tandu ari angi Pastor Ben handu ratuhingisha tondu ariri mahoya mau ahoya ri mundu gwitwo fita ri ahoya maingira nginya kuri andu ari angi mamenye Ngai ni arutaga we tathoma ni arutaga wira Pastor Ben ni andika atiriri na no wandika auga atiriri kimundu kiu yatumandire muno kimundu kiu kimurata ya mbeca githie karirira na hau mbere kimurata kiu giakwa gitagwo bitari gitinga mbeca gikarire hau to ni giatuma nake arire muno ni ahoya mahoya mega muno no ru no mahamo bwakano aturiria Pastor Ben reke ona ithu tukukinyirite na guku nyunjure turaragira na guku nyunjure ona Pastor Ben no guo hoithagia andu makanjia kurira na ku moragia kundu ngihera handu hangi ni gukena na no nginya ugakenera Ngai enda gukenerero hindi ciothe fite kurathimwo reke ngui ndakwira arathima nginya ciana ici cingi ciao ciothe othe makwamuke othe makwamuke na tugakena muno ndinamenya wina SMS 20014 ndirona Pastor Mago wi kuria darasha kuria mwena wa Murera tugeithirie kanitha-ini Sunday utungona mundu gwitwa Njenga wa nyina wa mukuhe ndakuona kiongo wa ici nini ako mitamboni na ticiana kiongo mwendia wa ici nini panties nyamutingi oigo gwo akuona customer atia uramuteithia atia no ndinake kwenderimwe kongo ndimwira kwenderimwe no nginya ukikara ucenjagia wira ukiruta biashara ri ukahuthira ugi wa biashara tondu hindi wake no okira gutukomba oete pick up ngima atwara Naroko agacero Naroko na haria kienda kundu gitagwo na berberi hau no nginya arore kiongo wa panties ona mwire twetagwo Cynthia Closet mitambo-ini muno ni akugeithia Cynthia Ng'ash wa Japan Ng'ash asante sana ndona mundu gwitagwo Paul wa Security asante sana Paul wa Security ni ngatho mena muyai wa takataka eguku Nairobi ona mundu gwitwo Kigondu wa PBB Kigondu no wamuona akinyire tene muno na tugeithirie Evangelist Lucy wa Ngojiri ni ageithike na ni tuguthi kuona uria guikarite tugubanga ni ri tuguthoma tuguthoma ku ona ithu tukamumirira oguo Cirwana Ivasi arauga
nenda kuithia HSC chairman mwena Baby Top mitambo-ini ni ndona Samuel wa Monica wa Kariobangi. Wa Monica mwana wa Kariobangi. Na nako ndakiri mitambo-ini. Nako mitambo-ini. Wanjiru wa Matope ni Wanjiru wa Ndoro. Mitambo-ini. Ndona Mojos wa Nurugas kuria mwena wa Thika Pasi. Ndacoka ndona mwaura wa Upendo kuria mwena wa Naikuru. Mitambo-ini. Aturugamire ku mena doshi wa boda boda. Ni ndona kiruba kono iki akoragwo Equity Bank Garissa. Na ne atigitwo ni murata wao. Wetagwo Robert Mushemi Kabedini Arias ali wa Zenith Stores ni akurie na nyuki. Thutha wa ndwaria kahinda Zenith Stores. Poleni sana. Na ne muthuri wa Alice Duta kana mama Ben Zenith Stores na nyuki. Neither wa Benson Kabeni wa Equity Bank hau ndireciria niho kiruba kono ikiarokera Caroline Mushemi na Alshia Giothe na mathiko ni muthenya wa rucio na githi tigwo the 27 rucio ni Thursday rucio niguo mathiko ma muthuri ucio ugwitwo Robert Mushemi Elias Kabeni wa Zenith Stores na mwere ukarutwo na Nyuki Referral Hospital muthenya wa rucio thaa 3 cia rucini thutha mathiko marumirire kwao mucii Turukuma na Nyuki mwana wa Nyanyuki uruko horo Robert na reo the matigitwo ni muthuri ucio na mwana ciana icio ya Benson Kabeni wa Equity ona arata na family ona aguri a Zenith Stores. Poleni sana. Mamukire pole ona ndarika nake brother ya Martin Chomazon kule mwena wa Juja. Brother ya Kenedero nake akahurukio rucio. Koguo ona family ona ya brother ya Martin Chomazon ona opoleni sana. Na aria giothe marashaka ya tu na andu ingi marashaka ya. Taware mwena wa Gikunire. Tayara asante sana Ona kenera igari othe marashaka ya. Mamukire pole citu. Akiriguo. All right, twina besha bali. Twina ngiri ngenenge ngiri mana mere ma 70 andu 12 o mundu ciake. Na muthenya o muthe no tukoragwo na ndagitari tukoragwo ndokeri horo wa ugima wa mwiri. Yes. Ndagika 14 uguo. Na ngwenda kamwira tuthi tukorwo twina ndagitari wa magego. Na kamwira tuthi ikinya riu ringi tathiaga haria thimu-ini yaku. Uthi haria thimu-ini yaku haria M-Pesa business number wikire 650. Yes. 999. 650 999. Account. Wikire ritwa Kameme. Shiringi igana rimwe bas nicio amount twethane na muhotani thutha wa ndagika itari haraya bisa tucokerere na rigitari muthe tukwariria horo wa magego muthe ni magego muthe tukwari horo wa magego twari horo wa thithi kununga kanua kwenjeka maundu matiganite rigitari tondu ari haha ri ne ukorwo agitutwarithia wega no mbere yo ri Kitui Flour Mills ni makureheire kihitahitano kiretwo Vuna Mamili na Kitui Flour Mills. Yes. Magaguthwira mutu wa dola na mutu wa jahazi. Na mutu ucio uragura ndukerere hakuhe nawe kuma nuthu kilo 1 ona kilo 2. Na wona wagura bagiti yo ya mutu ucio hare thiini wa bagiti hena namba 8 namba icio nicio uratuma kuri 20770 20770 na to uguo otako korona wokohota na TV ohotone buriji ohotane tukutuku iheo mama ona besha valivali maundu magakorwo me sawa Dine wake yetaitano kia loto muthenya wa muthi kuri muhotani ukuinukia milioni 3 na wahota gukorwo niwe by the way yes tukigerie tathi haria thimu-ini yaku haria pay bill wikire 77700 ni ugwetio account andikaritwa Kameme ni ugwetio amount ikira kuma ciringi 50 maundu maku moka wega wikire milioni 3 watuika niwe muhotani muthenya wa umuthi turenda kwaria na ciana citu tondu ni tuciendete muno yes na no wega gukumenyithia tondu deadline hakuhi gukinya ati Ministry ya Education kwetukira Equity Group Foundation ni maraheana secondary school scholarship kuri sub counties igana rimwe ria 10 na matura 15 maria mari tauni scholarship ici iraheanwo kuri ciana iria ciumite kuri bamiri itehotete kibesha ciana icio ciari na magithi 280 Dini wa kigerio gia KCP 2020 scholarship ici no ikuheanwo kuri ciana cia ndigwa
ciana iria na nĩ ciahoerwo mũno nĩ vita na no nginya na igũthomwo na nĩ igũtorania ciana iria ciĩna mawathe iria ikinyĩtie 280 ona gũcoka na thĩ ai form ici ũgũkorwo ũgĩcietha rũhonge-inĩ o ruothe rwa Equity Bank na igua teo ya Garissa Equity Agent ona kana wĩingĩre rũrenda-inĩ rwa www.education.go.ke kana equitybank.co.ke/register_elimu. Scholarship ĩno ĩrarũgamĩrĩra school fees, fare ya gũthiĩ thukuru, fare ya kũinũka, ona kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania thĩinĩ wa mĩaka 4 ya secondary school. Na angĩkorwo no horo makĩria wĩigie elimu scholarship program, hũra namba ĩno 0763 tiga kũria kaĩ kwĩ namba ta ĩyo nĩ kũrĩ ya Equitel 0763 063 000 0763 063 000 ciendete wega thaa ithano ikahĩtũkia ndagĩka 35 mathaa ũkamenyithio nĩ Topaz Driving and Computer College matereba marĩa makenu na magacĩrĩ wĩra-inĩ wao nĩ arĩa mathomeire ũtereba cukuru ũtarĩ heni kĩgio ndirũ ona kana gĩtango na nĩ arĩa mathomeire Topaz Driving and Computer College nawe ũgatuĩka ndereba wĩna mĩtugo itĩo na ujuzi mwĩtĩkĩrĩku ndũkaneragwo ũkahonganĩcia Topaz ta Nakuru Town Gilgil Naivasha Limuru Wagigi Ruaka Kayole Buruburu Ruai na Utawala amukira fufua uchumi special offer ya 25% tuigatana na corona thimone 0703 555 111 ni 0703 555 111 kana wandike kiugo Topaz otome kuri 0703 555 111 wigwatere ofeno Topaz Driving School and Computer College ya peperusha usalama wako barabarani. Pesa. Madam huyo ogwetwo ari Sigwiri, asante sana. Sheka thimu please. Sheka thimu toni ũgũthiĩte thimũ-inĩ yaku wekĩra business number 650999. Yes. Account wekĩra kameme watũma ciringi 100 thimũ-inĩ yaku tarora wone kana nĩ ciringi 300 kana nĩ 270. Alright, goko kwa loto nĩ kũrĩ jackpot cia oro mũthenya igĩkinya thenashara cia hwaĩ-inĩ kana thaa 4 cia ũtukũ na oho gũrĩ na mbeca milioni 3 kwa loto na nĩwe tũrenda hotane mbeca ici geria kũhetũkĩra 77700 na wona wetio account ũgwĩkĩra kameme ciringi nĩ 50 peke yake. So much. Ukona gwaka memeka yuka muingi na nituthiete wega na tugagũcokeria ngatho muno makiria ona ũtarahota gũtwandĩkĩra nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte ta nyina wa muiga wa ABC ucio ndwire ABC harĩ ũguo ona ngĩgetha macicio rĩ no na ona ngĩgetha macicio ahote kwandĩka SMS rĩ ageithĩke mũno thimũ ya mbegũ emerĩ rĩ ageithĩke mũno tũramenyeka meme-inĩ no tũgeithĩrie mũthee silent listeners mũthee nĩ ageithio na mafans nginya kũrĩa diaspora tunawapenda sana. Mũthenya ũmũthĩ twĩna Dr. Irongo. Dr. Irongo nĩ ndagĩtarĩ wa magego na mũno makĩria andũ nĩ makoragwo ndĩ ũmwe wao tũkĩhũthia ũhoro wa magego no rĩrĩa rĩa warara na rĩgũrũkaga ngotukũ nĩ rĩka kemiko kau ũtukũrone rĩu nĩguo ũthiaga gwetha Dr. Irongo akoragwo kuo thaa 9 cia ũtukũ nĩguo wethaga wakĩrumba namba ciake ciĩkũ ahe namba ya ndagĩtarĩ amwĩre nĩ rĩrĩkũ nĩ ikamburu kana nĩ rĩrĩa mbere tondũ rĩgua tarĩ kanua gothe koguo nĩ ũndũ ũhoro ũcio nĩkĩo twĩna ndagĩtarĩ na agũtũthomithio ndagĩka nini nĩ ũndũ wa mathaa na nĩgetha ona ti mathaa mũno tũnyite yes kanini kazuri kĩndũ kũhota kũnyita nĩ ũndũ wa andũ membisi hĩndĩ ũrathura nguo kũrĩa gĩkomba wĩna tũnyamũ twa matũ hĩndĩ ũratuĩra nĩ hĩndĩ ũreka atĩ nĩ hĩndĩ ũrarindũra nabe maũndũ matiganĩte koguo andũ me mĩhang'o-inĩ ya gwenyeranĩa na ithaa koguo na tũgakĩmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra
tugatwarana uguo rugendo rwa gucanjamuka. Dr. Irongo, happy new year. Happy new year. Ni tutakendanite mwaka uyu. Aya, mwaka uyu tutionanite. Acha, ona rotiko iguete. Tutionanite mwaka uyu wothe ndagitari. Ngwĩcia nĩ ũndũ tukionanagia mitandaoni. Ni mitandaoni. Na ukorwo wikamaimene na thimu. Na thimu. Thimu cia thairie maundu. No ituma muone ta marae na mundu. Uraikara ta koino katoni uraria na uri uraria nake. Iyo muthenya mukuru mwaria nake ta maitu hare wa ngari. Mwaria mutionaga ta thikũ irathi. Yes. Icio mũgĩthitũkĩra mwaka nĩ wathira. No wega to no technology. No njega. Na ithuĩ tũgagĩikara ũguo. Ona mwaka ũyũ ũngĩroka rĩ, na 2026, 2027 andũ mageka rũracio na video call. Na Skype. Na Skype. Kana Zoom. Mũtigotinda mũgĩthiĩ. I tell you. Ũkahingagwo atĩa? The technology. Makaigera rũrigiri. Thimũ-inĩ. Mbeca igekĩrwo cia mũtumia kũhingũra kĩhingo. Araikĩrio na M-Pesa. Nĩ twahingũra. Akonania message. Araikĩrio na Equity Agent. Akona message harĩa. Bas. Nĩ technology na no wega. Kwanyu nĩ kwega. Gwitũ nĩ kwega. No mũrathondeka andũ. No tũratura andũ kũrĩa Shine Dental Clinic. Na kwĩmenyerera mũno tondũ rĩu mũrandiru na kanua na nĩko tũrahumbĩra na mask. Kanua nĩko tũhumbĩre maita marĩa mothe tũngĩhota. Rĩu tũremenyera mũno. Ũngĩtũkora kũu wĩra-inĩ tũkorwo na mask ta 4. Tondũ rĩu tũtirenda gũthaka na kaũndũ tũtaramenya. Twĩrwo thũ ĩno tũtiramemenya kũrĩ. Ndĩramenyeka. Na tũgakiuga andũ othe mekĩre mask na andũ memenyerere. Andũ matige kũhũthia mũrimũ ũyũ. Na nyambe heane pole ciakwa he mũrata wakwa wĩtagwo Dr. Linus Wachira. Nĩwe president wa Kenya Dental Association. Nĩaratigirwo nĩ his lovely wife, Dr. Catherine Gĩcangi, on Saturday suddenly. So ndĩmwĩre nĩ tũracakaya nake, nĩ mũrata wakwa mũno, na hihi ngwĩcia mathiko tũgathiĩ kũrĩa Othaya mũthenya wa Saturday. Na pole citũ kũrĩ family yao tondũ nĩaragĩtigirwo na twana twake twĩrĩ tũnini. So andũ othe hihi tũkĩmenyere tondũ rĩmwe tũtiramenya thũ ĩno ĩragerera kũkana nĩ thũ ĩrĩkũ, na andũ magĩikare tũtiramenya nĩ ngoma mũthemba ũũ. Na hihi na andũ magĩikare mendanĩte tondũ rĩu nĩ kũroneka ti kwega thikũ ici. Nĩguo. Na kwĩhoka Ngai. Na kwĩhoka Ngai. Very good. Nĩni. Karibu sana. Asante sana. Mũthenya wa mũthenya ũrenda kwaria ũhoro wa kwenjeka magego. Amwe maraigaya nĩ kũnunga kanua. Amwe marauga nĩ gĩko matiramenya nĩ nginyaga mathaika thate na magego maya marĩ ona gĩko. Rĩu we nĩwe ũgũtwĩra harĩa tũkwanjĩrĩria na harĩa tũkũrĩkĩrĩria o ndagĩka nini mũno. Nĩguo. Na nderwo ndĩmũgeithie nĩ maitũ wa Ngarĩ. Nĩtwagĩthĩka. Na my brother Maina. Gwakia wokĩra rĩ nĩwanjia gũteng'era kũu bafu, nĩwanjia gũteng'era kũnyua cai ume, meciria nĩmatuĩka very active. Koguo igego rĩkahana ta rĩerwo wembo heterere. No reke tũtige gwetagĩrĩra rĩgakinya hau. Tondũ rĩtakinyĩte hau rĩ, andũ aingĩ makoragwo magereire face ya kũigua thithi, nĩguo twĩtaga sensitivity. Igego rĩkĩenjeka rĩtienjekaga o rĩmwe rĩgagũtura. Rĩenjekaga mĩaka mĩingĩ mũno, tondũ no ta irima ũrĩa rĩenjagwo. Mũndũ anjagia o haha igũrũ kahurahuria, kaingĩra thĩinĩ ũgakora mara, mũgakora ihiga, ũkenja na hinya makĩria. Bacteria nacio cienjaga igego kuma na igũrũ. Gũtirĩ igego rĩenjekaga kuma na thĩinĩ. Koguo rĩrĩa, na nĩkĩo twaria ũhoro wa diet, tondũ rĩrĩa wahe kanua gaku cukari mũingĩ mũno na tũindo tũrĩa twĩtagwo processed sugars, nĩ ũheaga bacteria iria ikoragwo kanua tũindo tũingĩ mũno twa kũrĩa. Na kĩrĩa bacteria icio ciendaga ciahũna no kũriricaga acid as a byproduct. Koguo byproduct ĩno nĩyo ĩthiaga ĩkanjia gũthegetha igego kahora kuma na igũrũ. Na hau nĩho twakwĩra ũngĩũka tũkĩrora magego maku nĩtuonaga nĩ hanjia handũ kũmumuthũka kahora. Haga gũthondekwo, bacteria icio rĩu ciaingĩra na hau thĩinĩ igahatua kĩmamo, igakoma rĩu kũu. Rĩu kũu nĩkuo cietagĩrĩra ũrehe cukari ũyũ cikĩrĩaga. Hĩndĩ ĩyo no ngĩkinya magego atĩa, no kũrĩ andũ maugaga nĩ ngĩrĩaga thwiti no nginyaga mathaa merĩ ũtukũ. Irima rĩu rĩgũtũrĩka igego rĩaku bacteria cingĩre, tũmĩtaga irreversible damage, ndũngĩcokia na thutha rĩu. Ũtangĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ arĩthambie eherie rĩu karima kau kana hau kĩmamo kau karaikaraga bacteria. Cianjia kũingĩra thĩinĩ wa igego rĩu wanjagia kũigua gathithi. Andũ aingĩ ũkaigua ndanyotoma ndĩraiguire kaũndũ ũmũthĩ rũciũ hagatiga. No waikaikara tondũ ũrathiĩ thibitarĩ rĩ, hakanjia gũtuĩka continuous. Ona ũyũ ũranyua kĩndũ kĩhuka na kĩhiũ.
Uĩ ũkaiguaga thithi kana wathiĩ kũrũma kĩndũ kĩũmũ ta mbembe he igego rĩtendaga na kaingĩ kwenjeka mayo nĩ nyenda kwĩra andũ gũthiaga na igego rĩmwe ũngĩenjeka mothe na mature mothe koguo rĩ ũkoraga mũndũ nĩ arauga niĩ mwena wa right ndihotaga kũrĩa na igego rĩa thĩ koguo mũndũ ũcio agĩagia kũrĩa na magego maya mangĩ mothe hĩndĩ ĩyo araigua thithi ũcio rĩ nĩ kũrega akorwo aregete gũka thibitarĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũhũthũ makĩria nginya gũthondeka igego rĩu bacteria icio ciathiĩ ikĩenjaga makĩria nĩ ũcoka ũkanjia kũigua karuo kanini ũgakoraga mũndũ nĩ arauga ira ndĩraigua karuo na ona ndinanyua ndawa karathira no mwĩrĩ ũrageria gũkũhe signs kana gũkwĩra handũ haha ti hega thiĩ ũharore rĩu bacteria ikoragwo igĩkinya harĩa hakuhĩ na nyamũ ciĩtagwo nerves kana the pulp nĩ igego harĩa gatagatĩ hau nĩho hakoragwo rĩu hena defense yaku ya magego yothe atĩ kĩndũ rĩu gĩakinya hau no nginya mwĩrĩ waku wanjia gũtũma pain rĩu signal pain ya mbere yuma sensitivity kana thithi rĩu twanjia karuo kau kanini rĩu ũkoragwo ũkĩmenya igego rĩaku nĩ rĩakinya phase ya gatatũ ya gũthũka na bado ona rĩu rĩtithondekwo na ndawa tondũ andũ aingĩ ona nĩ moragio ũtirĩ ndawa ingĩnyua igego rĩrĩ rĩgĩtige kwenjeka aca twauga magego maku ndawa ya kũgiria magego kwenjeka one nĩ gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ kaingĩ na gũthambagio magego no rĩenjeka ndawa yarĩo ningĩ tũtinakiuga gũtirĩ ndawa no nginya rĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa magego nĩgetha rĩthondekwo na gũtirĩ ũndũ na rĩtithambagio kwĩ andũ meciragia atĩ woka na igego rĩenjeku rĩna kĩrima rĩ atĩ nĩ ta gũthambio rĩgũthambio ũcoke wĩrwo ũinũke aca igego rĩu nĩ kũihũrio rĩihũragio koguo rĩrĩa mũndũ aga gũthiĩ thibitarĩ rĩrĩa anjia kũigua karuo mild kana ũkaiguaga waikaikara ũguo he igego rĩenda mũndũ ũcio akanyua hihi ga pain killer over the counter akoragwo akĩhenia mwĩrĩ atĩ nĩ rĩahorera rĩu nĩho wonaga rĩu mwĩrĩ nĩ wathiĩ nĩ warakara nĩ warigwo rĩu mũndũ ndaratũteithia na hau nĩho igego rĩu rĩũkĩra rĩu rĩgatura warĩa kĩndũ ukaigua nĩ waturwo itha igima kuma rĩrĩa ũrũmire kĩndũ na igego rĩu rĩu ũgacoka ũgagĩ progress to severe pain nĩ ĩrĩa ona wĩigua mũndũ akiuga gũtirĩ kĩndũ ndĩte kuma ira tondũ rĩu nerves nĩ ciagĩire infection na nerves ikĩimba na rĩu ona ruo rĩu andũ aingĩ maugaga hũra na ngoro ũguo wĩtagwo throbbing pain ngoro yahũra na igego rĩkahũra hĩndĩ ĩyo yothe rĩu nĩ damage ĩrĩa ingĩrĩte igego thĩinĩ na ũngĩkĩria hau rĩ nĩ ũgĩaga kĩndũ gĩtagwo abscess nĩ ũkũgĩa mahira igego-inĩ rĩu tondũ rĩu infection nĩ ingĩra igego mũno ihũre rĩ yumagĩra harĩa thĩ harĩa ihĩndĩ-inĩ hau hagĩa kanyamũ gĩtagwo periapical granuloma kana dental alveolar abscess rĩu nĩ tũmahira twanjagia hau na ti twega ona hanini tondũ rĩu mwĩrĩ waku nĩ waingĩria mahira handũ hatagĩrĩirwo handũ very sterile tondũ rũthĩa rwaku nĩ sterile nĩkĩo ũtangĩruona warora mũndũ rũhithĩtwo nĩ nyama na muscles nyingĩ mũno no wa thũkia igego nĩ watũma bacteria ciingĩre handũ sterile rĩu nĩ ta kũingĩria mahira ngoro rĩu nĩo nyende andũ marilate ũguo nĩ wathũkia ngoro ĩyo na nĩkĩo nyenda andũ matige kũhũthia ũhoro wa igego rĩu tondũ rĩu mahira maingĩrĩte in a sterile place mwĩrĩ waku rĩu ũgĩa na mbara ĩtahana na nĩkĩo igua andũ mauga okĩririe no iragĩkoma ndaraigĩte handũ no amũria roga no akauga igego rĩndura hau kana rĩaturire rĩgĩtiga hĩndĩ ĩyo wa ignore yothe rĩ noguo bacteria ciaingĩra hau sterile na nĩ njũru tondũ no ĩgĩthiĩ waimba mũno rĩ wagĩa
mahira mau maigire either ugie blood infection tondu riu no cigiturikie tumikiha twa thakame mahira maigire nicio citagwo bacteremia na septicemia kana ugie riu nyamu very life threatening ingihinga mundu memero citagwo Ludwig's angina njuru muno cia mathaa 24 wagũka thibitari ũngĩkĩria hau ndũgĩkinya thibitari na no igego na wajiri igego o igego nĩ tũire hau rĩkwenja rĩgũikaikagia kwanja magego mathĩ nĩmo moru mũno na gũform nyamũ ĩtagwo Ludwig's angina. It's one of the common dental emergencies tuko nayo na yumagia haha thĩ wa mũmero homa ta rũbaũ rũrũ rwa metha no ndocio homa rwoyaga rũrĩmĩ igũrũ rĩu rũrĩmĩ rũkahinga your breathing na throat rĩu nginya niũrona mũndũ ũngĩhuhia namo na no kaũndũ kau twauga kaigego rĩgũtũra rĩenjekete na no kaũndũ kahũthũ ka mũndũ kuga nĩ ndĩigego rĩenjeku no to rĩtituraga nĩ ndatigana andũ matige kũhũthia igego rĩu wa kerĩ andũ moke tũthondeke magego mau andũ matige kugaga nĩ rĩa kĩenjeka aya rekethie ngamunywo rĩu rĩtiratura kana ona reke ngamunywo andũ kiugo thũire mũno andũ mauga niĩ ndathiaga kũmunywo igego rĩaku nĩ mwĩrĩ waku na njũragia andũ atĩrĩrĩ kĩara gĩaku kana rwara rũngĩrwara rĩ atĩ ũthiĩ ũrengwo kana ũngĩra ndagĩtarĩ munyaga kĩara rwara rũrũ kana it's not that simple andũ matige gũtake magego mao no hũthũ atĩ wĩra warĩ ũrĩa arĩkia no kũmunywo no rĩu thĩna ũkagĩra rĩ hihi kũrĩ mana experience magathiĩ thibitari igego rĩthũkĩte mũno nake ndagĩtarĩ ũyũ wa mũnahi agakaga kũmera nĩ ithũku mũno agakĩmera maihũrie kaingĩ magego mau matiendaga ũhoro ũcio magego rĩathũka mũno narĩo rĩtiendaga ndagĩtarĩ oke kũrĩthogathoga hau atĩ nĩ kũrĩihũria nĩ kũrĩkiuga rĩu mwĩrĩ ona nĩ mwĩrĩ ũkorwo rĩregete rĩtigego koguo na warĩihũria rĩ mwĩrĩ no ũreactaga ũgathiĩ na mbere na kũimba kana gũtura ũgakora igego rĩu no rĩrutirwo kwanza rĩngĩ form kanyamũ kau ngwĩria getagwo periapical granuloma nĩ ta kamũbira gako harĩa mũico wa igego ngwĩciria wa mũthoni nĩ ũkoĩ koru mũno na gaturaga ũru mũno kau he hĩndĩ kangĩkorwo kwanja makamburu rĩu no marutire hĩndĩ no magego maya ma mbere rĩ twĩre andũ atĩ magego maya ma mĩtheko ona mangĩkorwo na kanyamũ kau ka granuloma matirutagwo nĩ mekagwo what we call surgical apicectomy tondũ ningĩ maya nĩ ma mĩtheko na ma mĩtheko tũtiakenda ũmũthĩ uma mũthaka nĩ ũgũtheka rũciũ ningĩ gatheka na kĩng'ũrũ atĩ to igego rĩa mbere nĩ rĩramunyire nĩ mekagwo some minor surgery no nawe kĩenda ĩkwo nĩ ndagĩtarĩ professional ningĩ to handũ hothe ndũgathiĩ wĩre ndagĩtarĩ o mũndũ ũrĩa ũĩ nĩ ndagĩtarĩ athiĩ apicectomy ahota gũkũra rũthĩa ruothe ĩyo ĩkagwo nĩ qualified dental surgeons nĩ tũciĩkaga na ũgakora twathiĩ twaruta infection ĩyo yuma ihĩndĩ thĩinĩ na igego twarĩtiga hau andũ ngwĩciria nĩ nyendaga manyi igego tũkũrĩtiga hau ithuĩ twathiĩ kũruta harĩa hena mahira na tũcoke tũhatume na igego narĩo tũrĩũrage nerves he kĩndũ gĩtagwo root canal treatment rĩrutwo kũrĩa rĩkũingĩrĩria gĩko na gũthambio guothe na igego rĩu rĩihũrio na ũgakora igego rĩaku nĩ rĩahonoka koguo andũ mende mũno kũhonokia magego mao matige mũno kwendaga kũruta magego tarĩ kaũndũ kahũthũ he kaũndũ kĩhenjwo kũrĩte tũtanathiĩ rĩera-inĩ mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ gũcekwo magego kana nĩ maratura kana matiratura thutha wa kahinda kaigana atĩa kũrĩ andũ twĩraga rita rĩmwe mwaka no o ũrĩa mũndũ ara mĩaka ĩraingĩha rĩ wagĩrĩirwo gũthiaga ta maita merĩ o mwaka tondũ tiga other than gũkorwo na magego makĩenjeka rĩ mũndũ nĩ agĩa mĩrimũ ĩngĩ ta ya kĩni na gĩko kĩingĩra magego-inĩ gĩgathũkia kĩni na gĩko kĩu tũkĩheaga ta mwaka ũmwe ũngĩkĩhe makĩria ma mwaka ũmwe nĩ gĩgũthũkia kĩni koguo o mũndũ aikara mĩaka 5 6 10 ndarĩ ona ndagĩtarĩ ũgũka na damage ya kĩni wathi mĩaka 10 na wathi mĩaka 10 nĩ kuga ũgũka igego rĩkiuma koguo no gĩũka rĩmwe na tũtigũgũteithia tondũ nĩ ũraikarire mũno ũtokĩte rĩu nĩkĩo twendaga mũndũ o mwaka rita rĩmwe kana maita merĩ thiĩ ũkĩroragwo magego thiĩ ũgĩthambagio twauga
onoko ndo ina murimu ungi ndagitari akwira reke tumathambie na ni harmless turute giko kiria kihithite kuria kinini thiine na tutige twakimanyorokia wega nigetha magego maku makiruta rute wira na o hau gacacaine no tugikora majority of Kenyans kana andu matiagaga thina kauma handu igego rikwenda kwenjeka heri ngiri kwekaga heri ngiri njakire tene na ni hindu wagiuka ndukui riu ugagikora ni twahota gukuplanira maundu ma guthondekwo magego mau mothe na ni undu wa kaundu tukauga guka kuonwo rita rimwe kana maita meri omwaka kwamba kunyitirira hau ni tondu loto ni marakuhe mweke wa kuhotana besha vari muthenya wa umuthi na makiria hari muhotani ukuinukia 3 million ageria 77700 account wikire twa kameme ocoke utume ciringi 50 peke yake 77700 yes account ni kameme ciringi ni 50 peke yake ni twikire hanini na ni thaa thita itigarite ndagika 4 mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Hitho ya kuambiririo ndu ni gutiga kuga ni ukambiriria na witikire kuambiriria riu na nikio bari ya ngeka makorirwo matari meka we murutwo urarikirie kirathi kia form 4 ihinda ni riri utue uria ukwenda gutwarithia muturire waku na mbere. NIBS Technical College ni college igacirite uthomithia-ini wa kothi cia certificate na diploma ta International Computer Digital Literacy neo ICDL kana latest computer packages, catering and hotel management, food production and service, CPA neo certified public accounts ona kana ATD na information communication technology. May June intake nerathie na mbere tosherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakwena railway station roundabout, Thika Road campus, Roiro Kibo ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimone 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Ni tuguthamira mohoro mathaa thita ni George George weru ni akuga ati atwarithia anduthi aria maragarara mawatho kuheo mukana acoka uge Mandago kuheana mukana kuri kambuni iria cihetwo kandarathi tajira tereri deputy governor wa kuria Nyeri ni kiarekete etagwo Madam Caroline Madam Caroline ore rekete kuringana kamundu ka ngatheti Madam Caroline ore rekete kuringana kamundu ka ngatheti ri tondu ka hete report cio time iraga ya kuhe maundu mau ri ni wira ararutaga mukiru andu aria arwaru agetana agathondeka andu ageta marigitari akamarehe kiharo akamathondekithia matekurihio arafu riu haria atongoria maranegenaga ni angia marihia ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi. Ithaa rĩrĩ tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gikiro kia iguru kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wina dawa ni undu wa gukugitira we na family yako kumana na germs. Ditrex wonekaga dukaini hakuhi nawe na mithemba itiganite. No shagure Ditrex aloe vera, Ditrex cool mint, Ditrex pine drops kana Ditrex yellow. Wekinye dukaini hakuhi nawe wetie Ditrex medicated soap kuma Pwani Oils. All right. Hapana, hatutajibonda saa hizi, labda hiyo madha ingine, lakini gwire faulu wa production wiro ria rutaga ni matikomaga makiruta wira ciina itikomaga agikorwo nduri waingira nduka ukagura indo thogora uria kwenda ihinda nĩrĩo rĩrĩ thĩinĩ wa nduka ya Haolo murango ni muhingure nigetha ukorwo ukigura kindu na mbeca iria kwenda tandu thino ya TVS HLX 150 by 4 gear thogora uria kwenda
na kuingira thoko-inĩ no ha olo ndurabatara ona kuika atia urabataria kubidi na kiria we nakio ugathie thiini wa thimu yaku ugatuma SMS wandikite kiugo kihenjo ukaromaniriria na video yaku ya mwanya utume kuri 40452 na kuma hau wa ukorwo ni gwika atia no kugia nyamu ino kuhotana nyamu iyo ino ini ndagitari turenda tutirihe na ugutiriha na kiugo kimwe ucoke tuhe namba cia thimu ni tondu ni ndona andu aingi makiuria no huthere uki no njike atia ciuria icio ciothe tutihota gucokia no ni njui ni ukuhota gukorwo gicokia ciuria icio yes na turikania andu moke mathondekwo magego yes no yo ingiguteithia magego matiga gwetherera remedy na kuu tukuria mundu anyuire ki arire ki akaririe ndu eke mundu oke guthondekwo magego na ni nginya ciana andu matikarigo magego mau tuga marenjeka ona kana kageragira cycle icio ko tutinaugo andu agima ona twana tunini kuma miaka 2 nginya miaka 15 reke turorwo na mundu ungikona thina tuhurire thimu 0710 86 000 0710 86 000 0710 86 000 igenda gukirehe mungienda kwirehe tukoragwo haria barabara ya Jogoo Road nyumba itago Jogoo Road Plaza thibitari itu itagwo Shine Dental Clinic no yo ĩ nyumba-inĩ yo kurigania na petrol station ya Hashi Energy mundu angiura muno Jogoo Road hario petrol imwe ya Hashi na hau niho nyumba yo itwire second floor room number 11 koguo na ungithie mitandao-inĩ ya Facebook ni ugukora Shine Dental Clinic na ungi like page itu ni ugukora directions how kana ukihure thimu iyo twakimuhe niyo 0710 86 006. Thank you so much daktari ne gatho muno tukamba turugie itha tucokererie ni thaa thita na ndagika imwe mathaa ukamenyithio ni Petans Kenya thukuru utongoretie uthomithani wa utereba na kompyuta riu Petans Kenya tukureheire Hongera special offer ithi irarumbuia arutwo othe mararikirie form 4 Sukuru uri utongoretie ari kuvundithia andu aingi murutwo othe ureyandikithia Petans Driving School and Computer College araheo 30% discount agathomithio utereba ni instructors mahetũkĩtwo nĩ NTSA makĩhũthĩra ngari cia kifahari tucerere Kiambu Petans Plaza Githurai 45 Kasarani hakuhĩ na Equity Kayole Limuru Juja wĩteithie kawa wendani Gĩthũngũri Murang'a Nakuru Karatina Nyahururu Olkalau Engineer Gilgil Kayole Limuru Thika Kenol Makongeni na kũngĩ kũingĩ thimũ nĩ 0721 328383 ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ ukireherwo nĩ Cooperative Bank manyitanĩire na Toyota Kenya UDA by the time tukienda kura itakuwa in pieces. Andũ maravio ũndũ ũcio ona uma na kĩriga tondũ na gũkũ nja nĩ gũkũhingĩtwo na kuburi nĩ gũkinyĩra mbata akanyororoka demu akagwa na nginya thaa ici arĩ oho haha mũtwe nĩ aringĩtwo na agacoka akohwo ngoria tĩrĩ kawĩra ga borithi ũrĩ ũrĩkũ kama watu wameanza kung'ang'ana saa hii this is just about to just reform uma weigĩrĩrĩku no shaba mutumia umwe kuhithukio ecurĩtie nyũmba-inĩ yake mwena wa Kirinyaga na atwarithia nduthi arĩa maragarara mawatho ma bara kũheo mũkana kũrĩa Narok. Gĩthogoro nĩ ciehanda thaa thita njĩtagwo George Waweru. Ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Mutumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 59 kuma itũra-inĩ rĩa Kirimara wodi-inĩ ya Njũkĩ-inĩ Kirinyaga nĩ eitĩte na hithũkĩtio eitĩte na gũtiga karatathi kandĩkĩtwo maũndũ marĩa angĩenda mathingatwo. Muthuri wakwa ciririe oe kanyamu abunja rũbaũ rũmwe arorereria ona takarona kamukanda igũrũ anjira gĩtandani gũtĩ mũndũ ndamwĩra aca nonga nakomete gĩtĩni rĩu tũgĩciria atonya nĩgetha thia bingũre mũrango tũtonye nĩrĩo onire nĩkecurĩtie tũretwo akĩruta wĩra kũrĩa gwa county council kũrĩa Kutusi rĩu nĩkwo akoretwo kũu thoko akĩgatithia kinyagia mũthenya wa ira bamarĩtwo njĩtagwo Nicholas Kuria assistant chief Kirimara sub location ndakora mamu megũcũthĩrĩria mona mũtumia ũcio acurĩtie nĩndĩmwĩrire
bidai aingirire ba turba one athiruke na murango abingure negu tukione kubiana ne tukorire mutumia ucio esuretie thĩinĩ wa suicide note nĩ tarĩrĩtie athikwo Kirugoya na toro mosari Kirugoya. Maofitha a borithi Narok ya Rugongo nĩ mehĩtĩte kũng'ethanĩra na atwarithia a bodaboda arĩa makoretwo makĩagarara mawatho ma barabara na gũcũngĩrĩria mĩtino maita maingĩ. Mũnini wa komanda Narok ya Rugongo Frederick Shiundu nĩugĩte atwarithia bodaboda nĩ makoretwo makĩagarara mawatho ma bara na gũcũngĩrĩria mĩtino mahinda kwa mahinda. Ninaweka katika notice waendeshaji wote wa pikipiki, tutakabiliana na nyinyi vilivyo kulingana na sheria. Hatutaruhusu watu wanaendesha pikipiki kienyeji barabarani, na ili hali barabara haitumiki na nyinyi peke yenu. Hata kama ni nyinyi peke yenu, tumekuwa hapa awali na accident nyingi za wenye pikipiki, na hata wao wanaaga dunia ama wanapata majeraha ambayo ni ya mabaya sana, na hata mtu hawezi pona akarejea katika ile biashara. Kwa hivyo ni vizuri muchukue hatua, na tutaangalia sana hasa upande wa license na upande wa insurance. Na ahũri biashara thoko-inĩ njerũ ya Rongai nĩ manjĩtie gũthamĩra ibanda-inĩ ciao iria mamũkĩrĩte, na kũrĩa thoko ĩno ĩtanyĩtwo kũhingũrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ica-inĩ ikuhĩ. Kelvin Kimaru nĩ mwandĩki witũ. Thutha wa gweterera kwa ihinda iraya rĩu ahũri biashara thoko-inĩ ya Kajiado ya Rugongo marĩ na gĩkeno thutha wa ibanda thĩinĩ wa thoko njerũ nene yakĩtwo na makĩria ya milioni 700 nĩ bengi ya World Bank, ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti ya Kajiado kwambĩrĩria kũgaywo na ahũri biashara kwanjĩrĩria gũthamĩra thoko-inĩ ĩno njerũ. Akĩaria thutha wa kũrugũria ũheani wa ibanda ici, gavana wa Kajiado Joseph Olelenku augĩte ibanda iheanĩtwo na njĩra ya ũma na waragania na kũrĩũrĩtie ahũri biashara kwaga gũkungĩrio wara na kuhenereria ibanda nĩ kugura iragurwo. Ile mambo ya watapeli kuja kutudanganya kwamba kuna pesa inatolewa ndio upate nafasi yako, na tumefuata taratibu ambayo tulikubaliana hapo awali kwamba wale ambao walikuwa registered matopeni, kwa sababu mlikuwa ndani ya matope, majina zenu zikachukuliwa na World Bank. Sisi tumesema zile majina zimechukuliwa na World Bank watapata kipaumbele. Oho akiuga kumana na kũrĩka gwa thoko ĩno rĩu gũtigũkorwo na endia a mĩarĩro nja wa thoko ĩno, akiuga na makũnyitĩkana makĩenderia nja nĩ mekũng'ethanĩrwo nao kĩwatho. Biashara ya uchuuzi barabarani ambayo itakuja kuharibu biashara za ndani ya soko hapa hatutaruhusu. Na hii soko iko na uwezo wa kupunguza umaskini, sio Ngong tu, lakini kaunti yetu ya Kajiado. Na kwa hivyo hatuwezi ruhusu watu waharibu nafasi hiyo, kuturudisha tuende tupigane pale, tufanye crowding, tusababishe jam, alafu tuharibu soko kubwa kama hii. Mwena-inĩ wa andũ arĩa makoragwo na mawathe magĩtũgĩria waki wa thoko ĩno kuona nĩ mathukĩirwo wĩra wa kũramata kĩoro kĩmwe kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa thoko ĩno nĩguo mahota gwĩteithia na gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Kuna vyo nyingi hapa, lakini tumepewa na governor, tumepewa na mheshimiwa governor, so ya ground floor tuweze kumanage, na tutafanya hiyo kazi kwa kujitolea. Kuna watu wengi ambao walikuwa wanafikiria pengine walemavu wanapenda tu kukaa nyumbani. Hapana, sisi tunapenda kufanya kazi, kwa sababu tumepewa hiyo nafasi, tutajitolea kwa sababu tunaweza. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma kaunti ya Kajiado ni njĩtagwo Kelvin Kimaru. Na gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago nĩ arutĩte mũkana kũrĩ kambuni iria cihetwo kandarathi itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiuga nyingĩ nĩ ciremetwo nĩ kũrĩkia kandarathi ciacio rungu rwa ihinda rĩrĩa mahetwo. James Gĩtaka na riboti makĩria. Akĩaria mũciĩ-inĩ wa Eldoret, Governor Jackson Mandago nĩ augĩte kambuni ici nĩ igũtunywo kandarathi na gũcoka kũheo kambuni cia China iria ikoretwo ikĩruta wĩra wacio na njĩra ya kĩhinyio na ya naihenya. Our responsibility is to deliver kwa mandate na projects ya raia. Hiyo ndio performance contract yetu. Kwa hiyo mkiregarega tutalete Chinese because we have a mandate to deliver on time. Na tukikulipa pesa yetu, my friend, hiyo maneno unalipa certificate hapa unapiga transfer kwenda kufanya kazi kaunti zingine walipangi deni, tutakuandama hapa, tutakufanyia maandamano, hata huwezi kunywa chai kwa hoteli tauni. You will have no peace. So do your work and deliver the project timely in the right quality. Unajua public works Kenya hii ndio imetuzungusha kutosha. Ihinda rĩu Governor Mandago na hinyĩrĩirie kuga kambuni iria ihetwo mawĩra Uasin Gishu no nginyagia maandĩke mawĩra mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ĩno. Bwana contractor, umesikia wa vijana wakisema ile nafasi ya kazi kama hii ya kazi mtaani itakuwa imekatika, patia wa kazi. It is true. Sisi hatutaki contractor anapewa kazi hapa, mahali tuko hapa ni Kimumu wote. Na hii hapa Ngomongo, Action, Kimumu hii yote iko vijana ya kutosha. Skill and unskilled. Kwa hiyo sisi hatutaki kutupatia kazi,
alafu tukifika hapa tunapata watu wote wanafanana sura, unafikiri ni boma ya baba fulani. Ati mtu akipewa kandarasi, sasa saa hiyo ndio simu inajua kufanya kazi. Mtoto asiangazi kuja iko kazi. Mtoto ya mjomba kuja iko, my friend. Ile watu tutaruhusu wewe uleta hapa ni management yako. Lakini maneno ya kazi ya mkono hii we have sufficient. Hata mimi when I'm not busy naweza kuja overtime. James Getaka, Geripotera Kameme, Western Gishu County. Muthia mohoro kuma Kameme kayuka muingi mangi thaa mugwanja njetagwo George Waweru. Uma weigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayuka muingi. Wareherwo ni Cooperative Bank manyitanire na Toyota Kenya riu mena mutaratara uretwa Gurumisha Biashara. Thĩinĩ wa Gurumisha Biashara, Cooperative Bank na Toyota Kenya maraguteithia kugura ngari ya biashara, akorwo ni lori, pickup kana ngari ya matatu, harĩa ũraheo nginyagia 95% financing na ũkaheo ngiri 500 ta working capital. Ũgacoka ũgetĩkĩrio kwambĩrĩria kũrĩha thutha wa thikũ 60 na ũkaheo mweke wa kũrĩha na nginyagia mĩaka 5. Gurumisha Biashara na Cooperative Bank manyitanire na Toyota Kenya. Ũhoro makĩria hũra 0703 027 000 kana 0736 690 101. Baby top, Kisang. Kejo na ke. Chuma te togi nyega tani. Ibo kenete. Kogo neke kejo na ke duda. Shaja moka. They are back. They are back. Yes. Cases anigo. Shaja moka. No daga tu hujiri. Go. Kameme kayuka muingi. Jesheni ya kemerera. Ugitwamukira o hariori. Mombasa 97.6 FM. Mutapo kimenyithio ni Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sosi njagana ya mwanya muno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce umuthi. Zesta Sauce kuma True Foods. Jordan Driving School Thika tugekorehera the River the Biki campaign. Jordan Driving School Thika ne kuhaina na Jordan College of Technology. Ne thukuru hetoketio ni NTSA. Uthomithagio na gari njerũ, gari mĩthemba yothe ta salu, bathi, rori nginyagia o tuk-tuk. Ukawĩgwatĩre ũtereba wa ngathĩ ya igũrũ ume na smart card driving license. Ũcerere honge-inĩ citũ. Alisa Plaza Thika Kwame Nkrumah Street kũng'ethera Safaricom Customer Care. Thika Makongeni Phase 4 kũng'ethanĩra na Madaraka Market. Thika Kiganjo Corner 1 Murang'a Town ni United Circle Building. Keno ni Arahoka House. Kiambu ni ACK Church Bishop Ranji House. Wĩyandĩkithie ũkenere. Special offer ya 30%. Thimone 0715 777 000. Jordan Driving School, a legacy of competence in driver training. Ngucanio cia Euro 2020 nĩitũtũngĩirie mabũrũri 24 no gwĩthagathaga maethagathaga. Rĩu Star Times nĩĩhotorete gũkũrehera mechi ciothe 51 live and in HD kuma tarĩki 11 June nginya July 11. Ikara wĩ chonjo wĩgwatĩre Star Times aerial decoder na ciringi 929 kana satellite dish na ciringi 2329 na wĩyonere ngucanio cia Euro 2020 o urũkĩte mũciĩ. Star Times, official broadcaster of the Euro 2020 competition. The name is NCBA, and the numbers that matter to you matter to us. Get NCBA SME business solutions tailored to your business and start counting the special memories. NCBA Bank. Go for it. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kitui Flamils mena kihitaitano kiretwo Vuna Mamili Promotion. Wina mweke wa gũtuĩka milionea o wiki. Wahota kwĩhotanĩra tuk-tuk, boda, fridges, 43-inch smart TV, pesa hau kana airtime. Gũra mũtu wa dola kana jahazi. Watumũra bagiti nĩ ũkuona code thĩinĩ ũtũme kũrĩ 20770 nĩgetha wĩhotanĩre mamili na iheo nyingĩ o wiki. Mũtu wa dola na jahazi nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Kitui Flamils.
mawatho na mikana kuhuthika. BCLB number 002596. Ushindi with OxyBright does so much more. Removes stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of OxyBright. It's a brighter life with Ushindi. Ni shule gani ya driving inakufundisha uendeshaji wa magari mbalimbali zikiwemo manual, automatic, lori na mabasi na kutoa ujuzi wa hali ya juu? Ni Topaz Driving School and Computer College. Ni driving school gani nitapata maarifa na kupata smart card driving license bila vichochoro? Ni Topaz Driving School and Computer College. Ndio gani inatoa mafunzo na nyongeza ya kompyuta pasipo haramu? Ni Topaz Driving School and Computer College. Umegonga ndipo. Tembelea mojawapo ya tawi zetu ama utupigie simu 0703555111, tena 0703555111. Topaz Driving School and Computer College yapeperusha usalama wako barabarani. Atiriri we kaiko mutho kijo kwina musemanio tondrona jethi no tuhaka nayo rangi ya karaja karuru amwagi othe masemanitie hoja kariki kurathimani. Ai yani we rutaga wira ko hakara ngira ndoe mutho kijo ne maratuga hakia rangi ari othe matumagira rangi wa mutho kijo paint reke ngwire wona waingira ruhonge oru othe rwa mutho kijo ugure rangi wa mutho kijo paint hau ukaheo gyako. Mutho kijo paints ni specialist agotukania marangi makiria ma 10,000 makuma crown paints, Duracoat, Plascon paints na decorative paints. Ihinda riri ni maratuga ahakia rangi agikoro wi muhaki wa rangi igira ruhonge ruothe rwa mutho kijo paints akuhe nawe ugure mutho kijo paint utugwo hau ko order hora 0700634032. Mutho kijo paints, building with you since 1995. Hihi we biashara-inĩ agribusiness na ni urenda kuhurwo njeki kĩmbeca? KWFT ni maraheana ngombo kuhitukira Kilimo Bora Loan nigetha wongerere stoko yaku kana ugure mbegu cia kuhanda, bataraitha, dawa cia mimera kana irio cia mahiũ. Kumenya makiria uria ungi apply Kilimo Bora Loan ni o muthenya tukiarahuka mitambo-inĩ ya kameme kayuka muingi. NIBS Technical College. Githomo no kio funguro kana shavi ya mirango eria yothe murutwo anerireria kuhingura muturire-ini. No wego menye muturire wa matuko meguka no ginyagia uwiharirie umuthi. Nikio ithwe NIBS Technical College turakohe mweke wa kugacirithia kiroto giaku kothi-ini ta Business Management and Administration, Automotive Engineering na no Motor Vehicle Mechanics, International Digital Literacy your latest computer packages, welding and fabrication na kothi genyigi. Bei June intake nerathie nabere. Tosherere campus Chitu, Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuena railway station roundabout. Thika Road campus, Roiro Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Nabaya dhimone 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Mohoro makameme kayuka mwigi makorago me mathuthurie magathathaurwo na makamemerekio na oma woigerereku na ushaba ukamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Ukimenyithio ni bengi ya NCBA kuhitukira NCBA Business Banking utungatagirwo ni relationship manager uria wihotorete gutigirira no wagacira muturire-ini. NCBA ni marenda ugacire biashara-ini yaku na maraheana ngombo cia biashara ta unsecured business loans, property finance, asset finance, business credit cards na pay bill ya biashara yaku. Uhoro makiria macerere honge-ini imwe ya honge cio 72 Kenya handu ya Aruma kana uhure thimu 0711056444 kana wigire rurenda-ini ncbagroup.com. NCBA, go for it. Netwaigira githogoro gicagi kia Huruma okuoruda twekanie ginya bypass maroiga mari mutambo-ini wa kayuka muingi na hakuna kubahatisha.
rwimbo rwa ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Cascade Institute of Hospitality Thika. Kirie, dare
cicokie rukuria ciagirire Tinde hau ukiregera hau na kofo. Kego huro ke thiko ithatu. Wo. Rumuture ugathii uthiite. Na riu andu a Nyandarua marauga nĩ gĩaku marauga nĩ gĩaku akĩrĩ choice ĩrĩa mekire make a choice nĩ ũrĩa ũngĩenda itio marĩ na kura ona matiagĩrĩirwo nĩ kũnegena ndũkanegene mũndũ acagũraga mũndũ kũu rĩ nĩ ũkuona senator gĩthiomi ũtangĩkĩmwaga video call agicokia ciuria kuria bunge aikagia kura na video kure rukure ndirakwira Nyandarua atu we na Nyandarua kuringana nĩ ndĩmĩũĩ kuringana niĩ ndĩa amenya haria mwarogeirwo no nĩ njũĩ he andũ handi mwarogeirwo ha ti koroge koroaria tatiga wone rĩu ũrĩa tũgwĩkĩrwo Facebook tũkurumwo Facebook he tũkũnia twĩhoĩ kunda ngũtũme makorwo metiarĩ gũikia nĩ ta tũrahenania makiuga ũrĩa nyũmbanire ũrĩa ũrombirwo ũrĩa ũreki tũkũnia twĩho Koroe hũthĩra Kiambu ndĩrĩ irima rĩa mũndũ no ĩtĩkia atĩrĩrĩ east to west the best Kiambu no jamu kidogo guo kabura kidogo rĩu Nyandarua ũguo nĩguo kũiana rĩu tũgĩke atĩ ithuĩ ciana cia mau ititwathana na mbeca turahikana nacio na rĩrĩ ũkĩone cia kũgũra kobokobo ũhote kumĩra harĩa kambi ũhote kumĩra kambi wewe gũra kobokobo ũhote kumĩra kambi mahiga tũmĩbĩtĩti maitagwo kwĩna ageni Nĩwaririkana ũrĩa kwarĩ na marĩrĩ no wathiĩte kũu nĩ mwezi CS Kagwe he marĩrĩ mararutagwo magĩcoka makĩrutwo rĩu kũrĩa Karau makĩguthũkio ngano thibitarĩ ya ngano makirutwo ngano magitwara gaire marire maceraga uguo yathire thibitarĩ ya mũingĩre tonyayo engineer anyway ici mbeca nĩ 270 unengerwo wĩbange nacio utiga ma stress utiga ma pressure ugure mbegu tondu wĩra ndũthiraga ona mũngĩgathira ũkanaũ wĩra ndũthiraga rĩndĩ rĩu kwanza tũrakinyĩrĩria wĩra thiĩ harĩ he business number 650 999 account wandĩke rĩtwa Kameme amount utume ciringi 100 tũkũgũthe 270 wĩkĩre mũndũ ikareta andũ arĩa ũgathiĩ rĩu ikarĩte wega Mheshimiwa Mosiki Munyageithĩka nĩ aragerageria tondũ no na barabara ĩrĩa kuma Marewa Rangaranga ĩyo nĩ ambatĩte ũguo koguo no gũthiĩte wega ũrĩa weka wega rĩ mũcokete tũgatambũra ũrĩa rĩu rĩ ona thirikari nenda Mishokeria ngatho nĩ gataraca karĩa getagwo karĩrĩ he gataraca gakirwo harĩa nĩ Kenya karĩa gatuĩkanĩte kau nĩ gokire wega ũtanakinya Kariamu ũrũge ũguo no rĩu bara ĩyo thitai rĩu gũkĩrĩ na mbeca haha tũtigane na cia bara nĩ ũkũhiũkĩrwo na ũtekwenda Basha varvar mbeca baribari 270 ĩni thiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku o rĩngĩ ũthiĩ harĩa M-Pesa lipa na M-Pesa
business number wikire 650999 with your account wendekari twa kameme igana rimwe nawe ucio twaringe tagwo mundu gwitwa Kennedy Nyawira Kennedy Nyawesh oya ngirici yaku 270 mutu ni wa dola na mutu wa jahazi mutu wa ngima na mutu wa ngano kuna kihetetano kiroto vuna mamili na Kitui Flour Mills taki imagine mokahota na TV ukahota na fridge ukahota na besha bali tukutuku na iheo mama no rio rekoragura mutu wa kilo 2 ona kilo 1 na nuthu kilo by the way wa jahazi wa do hare thini kodio kuona ya namba 8 ni namba 8 ci hau namba icio nicio ndirenda utume kuri 20770 bas wewe sasa unaomoka yes ajira teko kuguthiaga ate gwatatu go maundu mokaga wega muno tondu wamenya ni ukwihotanira ikore hau uguo wigurire riko hau uguo wigurire macini ya guthambia ngari ya gucina ona niyo ndireta riko ya gucina ndore tondu ta kariko karahihithio uguo ucoke uguthi haria thimu-ini yaku haria paybill wekire 150 account wekire namba ciaku 3 cia munyaka unyitithanie na ritwa kameme na tondu kwena mbeca haria ha amount ugutuma kuma ciringi 10 nginya 1,000 uikirio mbeca no rio kwihotanira mbeca urio guikirio mbeca yes igorwo maita na magana matatu wathi atia Polycarp Hinga na geithie andiki othe aria mandikaga uria marenda na kuri maraguthuritwo Nyandarua mandikitwe uria mareciria handu mandiki uria marerwo Polycarp Hinga ndirenda ageithie riri ageithie Pauline Njoroge ageithie Murigo hau ni njene ya kugi no nginya ngeithi ni cia Ngai andu aya mohoro ageithie Ngugi IG ageithie The Don no ngia kugeithia Mwangi Muthiora acoke ageithie Zakari Kamau wa Njuguna na Irongo goko ona ngihota geithie Robert Alai ndio kugeithia aria a digital platform aya maundu tia ma Shabani mutiga ndaria macinani Polycarp Hinga no adirire nacio a digital hinga ndoi mugunda ni kuhinga hana riri hinga no aciarirwo riri AICC hari iguru ri hinga ndoi tauni ni macambani ni kuga atia ajuria atiriri tugetheria andu acio pa a digital aranjira mbeca ici cokagio gutureciria ati na muthenya umwe ici tanahuthika mawira mathira demu ni iraturirwo koguo kuri njoku ciacokirio nonga February gutire na niki na riu niki andu marakinegemia Multi Choice Kenya muci wa ikeno riu ni mathiete kuria gwetagwo Nyeri Town Friday no the 28th Multi Choice Kenya ni makahingura ruheo Ngerweru Kimathi Street Kangaru Building ground floor iwa andu a Nyeri mwena mweke wa gukenerera tabarĩra world class oria cihiaine na no download my DSTV app kana Go TV app kana uhure star 423 hash nigetha uhote ku upgrade ucenjie package urihe na weherie errors wanyita o download my DSTV app Go TV app kana uhure star 423 hash moneki wa Palm Complex ni aranyita ta mucoke hindi arafokora cioro ari handu ya Palm Complex marahariri ni hindi arafokora au mahu makahe deputy governor pole ni arakimithuragwo ni guteka tego kidogo no riu ri tareke nyambe ko ici my DSTV app Go TV app no igwe nenyere tauni kama wa muti tondu hau uguo Kamau uhure star 423 hash o upgrade o cenjie package urihe error
Warikia gwika uguo uthio etha wa mahiu akugurira ranji. Njui nduri kindu. Mheshimiwa Dan wa mahiu. Akamugurira ranji na hau. No riu ri. Ciugo iria ikagio kuu ni ndiramakire. Ndirakwira deputy governor. Ukaigua mamwera wi mwega. Wakia muciari. Nĩ ciugo. Gĩkũyũ Kenya nĩ kĩritũ mũno. Na Ngai enda tohota gũka gũcanjamũkĩra kũu mweri 4. No nginya tũthiĩ tũkĩgeithagia andũ acio. Na tũigua atĩrĩrĩ, ngeithi ici cia Karo deputy governor. Karo ndiye kana etagwo etagwo Karo ĩyo raini Karo raini ũcio ũcio akĩrwo wa maitũ wakĩao na nĩatumia mamumete thutha makĩmwĩraga wakĩau mbuthĩ makamũruma na mamũtongoria makamũruma na tũgathiĩ kũruga chapo akorwo nĩ tũgũthiĩ tuona maguta ma kwambata Nyĩrĩ no kĩrori kĩa gĩkĩ kĩa action station ũrĩa kĩngĩnyua maguta harĩa Kangosho ũrĩa kĩrori kĩrĩa ũrĩa twahĩtie na kanda ĩtagwo Chegei aurutaga wĩra na Robin Contractors gĩa gũbokora mũthanga akĩrĩ mwathongo kwenorio twĩkĩre mix hau ĩni akĩrĩ kũrũgama igũrũ wa kĩrĩa akĩrĩ mathaa 8 kuma arahoka nĩ tũkarahoka na tũcanjamũke akorwo nĩ tũgũthiĩ Nyĩrĩ nona nĩ mathaa ta 8 ũguo hau kĩrori ndũngĩnoga gĩkĩ gĩa gũkũga meme na irio maguta nĩraigire atĩa ĩkĩrahũma itirenda irĩma maguta nĩ marongereire oye niĩ ndĩrenda kwaranĩria na ciana na aciari especially ciana citũ iria irarĩkirie kĩgerio gĩa KCPE 2020 wanyita nĩrathiĩ thĩinĩ wa public schools na ici nĩ ciana iria ndĩrenda kwa address nĩ iria ciumĩte kũrĩ bamĩrĩ itarĩ na ũhoti na ciana iria ciĩtagwo ciana cia ndigwa na ciana ciĩna mawathe no irageririe na mũno makĩria irahetũka makĩria thĩinĩ wa kĩgerio gĩa KCPE ya 2020 umeshika iwega ta wega nĩtondũ ciana ici nĩcio tũrethana nacio ikorwo ikĩheo scholarship ya secondary school mĩaka ĩyo ĩna na ũreyandĩkithia na gwetha fomu ĩno rũhonge-inĩ o ruothe rwa Equity Bank kana Equity Agent ona kana wĩingĩre rũrenda-inĩ rwa www.education.go.ke kana equitybank.co.ke/register_elimu fomu ici tũkorwo tũcihũrĩtie na tũgacicokia on the 31st nĩ Jumatatu kuma hau rĩu nĩ interview kuma hau rĩu nĩ kũigĩrĩra cukuru ũkĩtwo kũrĩa wetwo nĩ ũnyitĩtwo guoko nĩ Equity Group Foundation wanyita kĩũria ũngĩenda kũũria 0763 063 000 0763 063 000 andũ a matũũra marĩa maitũ we waigua ndũmĩrĩri ĩno tiga kũhithania atĩ mwana ũcio nĩ akũhetũka ningĩ form 4 gũkĩra waku please menyithia mũciĩ ũcio ũngĩ tũtige kwĩyenda na githĩ tiguo thaa 7 itigarĩte ndagĩka 15 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Topaz Driving and Computer College atongoria na anyitĩte mĩbarĩ-inĩ ya COVID-19 na arĩa maigĩte mĩtaratara tũrendekithĩtio nĩ Ministry ya Health tondũ rũcio rwaku rwĩna bata naguo ũrutani wa ũtereba makagacĩrithia makĩria ũkahonge-inĩ cia Topaz ta Nakuru Town Gilgil Naivasha Limuru Wagigi Ruaka Kayole Buruburu Ruai na Utawala amũkĩra fufua uchumi special offer ya 25% tũigatana na corona amũkĩra ũtũgĩa kũtige thatu thimũ nĩ 0703 555 111 nĩ 0703 555 111 kana wandĩke kiugo Topaz ũtũme kũrĩ 0703 555 111 wĩgwatĩre ofa ĩno Topaz Driving School and Computer College yapeperusha usalama wako barabarani. Tatua tatu je unafanyaje na tondu twina riko ria kuruga ndore na twina macini ya guthambia ngari na twina mbeca ri icio ciothe ri nduthi haria thimu-ini yaku haria business number wikire 150 wetio account wikire namba ciaku ithatu cia munyaka no nyitithanie na ritwa kameme wetio haria amount utume kuma ciringi 10 nginya ciringi 1000 na still haria ukwihotanira haria tondu twina mbeca iria ukwihotanira cikuhurwo maita na 300 no reikirio hau ti kuigwa wikirwo thimu-ini
Murigore. Arauga atia Murigo? Ndagatumanirwo ngithie mitambo-ini. Maragia, mandu maragia, mundu aragia ati. Mena mundu uretwo Wachira wa Gatimu. Aria yura mukwaria no turionana. Murigo. Othe neito Rary Jones. Ekore gwetagwo J Court. Ndona nginya kiarie paparazzi. Girigiri na githie JH. Ni na mundu gwetwo. Mundu gwetwo. Etagwo Monica ekuria mwena wa Thika Pasi. Yes. Monica Wanjiru, asante sana uko mitamboni. Tugeithirie Dr. Gachwiri. Nini? Riu kwina uhoro wi haha. Wa kuria kwa migunda. Kuria kwa migunda. Todo Ministry of Lands. Ministry of Lands. Not lands. Lands. And physical planning. Ni maramenyithia muingi ati riu ni macokereirie uheani wa taito. Wa taito. Ha ni serious. Ha hatire na muthako. Kuri aria mena broti thiini wa Embakasi Ranching Company. Mutaratara uyu ni urathie na mbere kwa ihinda ria wiki igiri na mutaratara uyu urikikaga nginyagia muthenya wa Jumamothi kuma thaa 3 nginyagia thaa 9. Koguo wira ucio niguo urarutika obici-ini cia Embakasi Ranching Company Ruai. Ni undu wa kuhuthira na kuhuthia mawira Aikorwo wina broti kuure ndugithi na documents ciaku ciothe. Handu aguthi hale raini-ini ugaikara nuthu ithaa rimwe mathaa meri ni twakorwo broti wakigurite 19 ngondi kisa. Na tugithiaga uguo office-ini icio na kugira title deeds citu turirikane mawatho ma ministry ya ugima wa mwiri. Ikira mask yaku. Wa sanitizer yaku na witikire gu keep social distance. Ndu niki kiratuma andu mekira mask ukiaria ri ukona to taraiguika ugaikurukia ni turaigua ni andu marona tatari we ugeciria asa tere barajigua ugaikurukia ureci andu marona tatari we ugacoka ukambatia ni turaigua udama ikuru tiga kuruta mask ikaro ugaikurukia na still ukiria ri ndukariganirwo kuri andu marahuriria gitoero ukona mandikite mask atekuririkana. Na besha bali na nesho icio gwitwo Edwin wa Jema 270 na nituracoka na besha ingi karundo unaweza tatua 3 business number wikiraga 150 na wana wetu account ugekira namba cia kuithatu cia munyaka no kanyitithania na ritwa kamene kuma ciringi 10 nginya ngiri imwe bas tuguthece indo ukirioni thaa mugwanja etigaritie ndagika 10. Technical College yanahitia na mugwendera thaga na njoya ungithura college itari na uhoti wa kugacirithia kiroto giaku no hinya gukinyaniria matanya maku muturire-ini. NIBS Technical College ni brand itekete ni employers ni todo graduates aitu ni mahotaga ku demonstrate high level of skills na discipline ya iguru muno. Onawe riu uri na mweke kujoin NIBS Technical College uthoma kothi ta journalism and media studies, fashion and interior design, hairdressing and beauty, electrical and electronics engineering na kothi ingi nyingi. Bei June intake nirathie na mbere tosherere campus chitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhi na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimu ni 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Ekihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Nitukumenyithio mohoro na nituguthomera mohoro ni George Waweru ati ministry yaremba kuria kiama kia nati gitabania ithurano cia mwaka acoke atongoria a Mount Kenya gucemania kumurikira mwerekera wa gitaru giki kia Mount Kenya atongoria alright macemanie mauge marenda turore naku maigua ni turukana maigua turore Wajio maigua turore ka mahoha kwa Maina Baba ora tubera mata gwe thayo bata ukorwo kwina thayo na muoyo ni nyuoge bora uhai ukura bora uhai ukura mukoga tumire tondu ni kuru marenda tumire go tondu no asipana utikwega
Aspana ore ndo murabanga guthahura. Ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thabuni wa Ditrex ni thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex ni thabuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na famĩlĩ yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No cagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Nĩkĩ auga hii? Rũboro rwa Joyce wa mama rũrũ rwerũ rĩ. Kadeno maraina nayo wewe iramugucia na rũrũ no rwĩmbo rwa serious. Nĩruo no ndwe haro rũu yumaga hau. Haro rũu yanjagio ũguo rĩu harĩ. Haya. Abesa. Rebecca Mugure. John Muhia. Na wamuzia. Haya, umenye John Muhia ciake ciuma 300. Congratulations. Acio no umedia jackpot. Asante sana. Nawe ugwitwo Monica Chege 270. Oh yes. Yes. Si wewe ni wetu. Yes. Na wewe ni namba 1. Ucio ni muthikiriria. Yes. Ni wacoke. Gugane ni. Atea. Wow. Wewe ki. Haya, nini ngerigetie nega. Wewe ni namba 1. Wewe wito. Hapana. Wewe. Bas. Muthikiriria. Okuria mugakenjiga. Muthikiriria ni wetu. Muthikiriria ni wetu. Ni wangu. Na ni namba 1. Haya, mimi. Wewe. Okuria mukanjiga ni ndire na rũu. Tafuta majangwa. Meme Classifieds. Hihi we biashara-inĩ ya agribusiness na nĩ ũrenda kũhũrwo njeki kĩmbeca, apply ũmũthĩ ũheo Kilimo Bora Loan kuma KWFT nĩgetha wongerere stock yaku kana ũgũre mbegũ cia kũhanda, fertilizer, dawa cia mĩmera kana irio cia mahiũ maku. Ningĩ KWFT nĩ maraheana ngombo cia kũgũra macini na ngombo cia gũgũteithia kũgũra indo cia gwaka kũrĩa ũrĩigaga magetha maku. Ũhoro makĩria cera rũhonge rwa KWFT hakuhĩ nawe. Thimũ nĩ 0703 067 700. Ningĩ no wandĩke ndũmĩrĩri ũtũme kũrĩ 22604. Kilimo Bora na KWFT. Kameme Classifieds. Wĩ mũrutwo ũrarĩkirie form 4 na nĩ ũrenda university njega ũngĩthomera kana hihi ũrenda kuongerera mathomo. Ũka Zitech University tarĩu mena May 2021 intake ũthomere degree, diploma kana certificate thĩinĩ wa kothi ta Information Technology, Business, Hospitality and Tourism, Journalism, Education, International Relations, Development Studies na ingĩ. Intake ya May 2021 nĩ rathiĩ na mbere kũrĩ self-sponsored students na arĩa mararĩkirie KCSE. Wĩyandĩkithie online kũgerera www.zitech.ac.ke kana apply kũgerera WhatsApp 0706-622-557 kana ũhũre 0719-034-500. Kameme Classifieds. Haha ndina ndeto njega, ndina ndeto mwaki. Wona wagũra airtime ya network o yothe kũhĩtũkĩra star 415 hash ũraheo 5% extra airtime. Ĩno kĩrĩndĩto njega biũ kuma Jazapi. Hũra star 415 hash promo code wĩkĩre kameme. Ũgũre airtime ya network o yothe ũheo 5% extra airtime. Ningĩ ũngĩenda kũgũra tokens kana kũrĩha bills ingĩ ciothe hũra star 415 hash na gũtirĩ marĩhi makĩria. Maũndũ rĩu nĩ star 415 hash. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wegiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020312110 kana 0707670977. Urugi mũkaru ũkĩreherwo nĩ mũtu wa ngano wa Soko. Njĩtagwo Chef Athemba na omothe tũkũruga cabaci thaka ĩrĩa yonora. Wa mbere ũkũbatara ikombe 3 cia mũtu wa ngano wa Soko, iciko 2 cia thiagĩ, gĩciko gĩa cukari, nuthu gĩciko gĩa cumbĩ na maĩ mahiũ. Oya bakũri nene, tukania mũtu ũyũ wa Soko, cukari, cumbĩ na maĩ, ũcikoroge ciothe hamwe. Kima mũtu ũyũ o kahora nginya ũiguane biũ. Rĩu ambĩrĩria gũkanda cabaci ituĩke gĩthiũrũrĩ kĩega na ũgekanda ũgekĩra maguta nĩguo ciahĩa no kwĩyonora. Rĩu ĩkĩra maguta rũgĩo-inĩ, igĩrĩra cabaci ĩrĩa wakanda,
garũra kahora kahora nginya icenjie rangi. Cabaci ciaku ciahĩa, rĩanĩria na gĩtoero kĩrĩa wendete. Urugi mukaru wareherwo nĩ mũtu wa ngano wa Soko. Mũtu wa ngano wa Soko nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ fortified nĩ ũndũ wa gũteithia mĩĩrĩ itũ. Mũtu wa ngano wa Soko wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Jamoka Jukebox na yatukinyeria thaa mugwanja. Mathaa ukamyithio nĩ Petans Institute of Business Studies Technical College ihingũrĩte kamwanya ga gũthomithania kothi cia certificate na diploma. Kothi nĩ ta hair and beauty, hospitality and tourism, automotive engineering, business management, IT, journalism, CPA na foreign languages. Petans turakwĩra hongera we mũrutwo ũrarĩkirie high school. Mũciari ndũgetikĩre mwana waku ahĩtũkwo nĩ mweki ũyũ. Mwandĩkithie kũhĩtũkĩra our digital platform *483*460# ũrũmĩrĩre makinya. Campus citũ nĩ Kiambu Town Petans Plaza, Lemuru wa Marema Building, Thika Town Kenya Building, Nakuru Sakondi Plaza, Githurai 45 Wima Building. Intake no irathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0707-490-390. Petans Institute of Business Studies, your excellent center in technical training. Uma weigiririku no shaba ne mohoro kuma kameme kayo kamwiki. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ne mohoro ma kameme kayo kamwiki. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank manyitanĩire na Toyota Kenya. UDA by the time tukienda kura itakuwa in pieces. Andũ marĩa mũravio ũndũ ũcio ona uma na kĩriga tondũ na gũkũ nja nĩ gũkũhingĩtwo na kuburi nĩ gũkinyĩra mbata akanyororoka ndemu akagwa na nginya thaa ici arĩ oho. Haha mũtwe nĩ aringĩtwo na agacoka akohwo. Ngoria tĩrĩ ta wĩra wa borithi ũrĩ ũrĩkũ? Kama watu wameanza kung'ang'ana saa hii, this is just about to just be reformed. Uma weigĩrĩrĩku no shaba.
Atongoria Mount Kenya gucemania kumulika mwerekera wa gitaro giki na Ministry ya Labour kuria kiama kia nati kia rutani gitabania ithurano cia o mwaka. Nairobi nĩ thaa mũgwanja nĩ 10:00 GMT jetagwo George Waweru. Atongoria a ngathĩ itiganĩte nĩ matanyĩtwo gũkorwo na gĩikaro kĩa mwanya gĩa kwarĩrĩria ũrũmwe wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kaunti-inĩ ya Nyeri ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ciroka. Ũhoro ũcio ũhithũrĩtwo nĩ magavana kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ arĩa nĩ hamwe na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga, wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ, Mwangi wa Iria wa Murang'a na Lee Kinyanjui wa Naikuru. Atongoria arĩa angĩ mauma mũcemanio-inĩ ũcio nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu William Kabogo, mũmbunge wa tene wa Kigumo Jamrick Kamau, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Tetu Ndongo Githinji na mũrunawe wa kũrĩa Mathira Peter Weru. We shall convene that meeting in Nyeri. It will include elected leaders, former leaders, and also religious and other leaders who are important in opinion shaping within the region. The details of that meeting will be released soon, but within 2 weeks, and the venue is going to be in Nyeri. Ado matare dudu ma urago